Nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwendete. No Mwathani tũhete kahinda gaka kega nĩgetha mũthamaki twaranĩrie na andũ mũthamaki morĩtwo nĩ hinya, andũ mũthamaki marigwo ta mangĩũraga, angĩ mũthamaki marona ta matiganĩirio, angĩ mũthamaki mang'ang'anĩte na mawĩra, angĩ mũthamaki maretikia mũthamaki biacara nĩ ikũtherema, no mũthamaki maũndũ magoka makamarigicĩria. Ake mũthamaki ũtũtũmĩte nĩgetha twarĩrie ngoro icio baba. Nĩgetha tondũ nĩwonete nĩ wega mũthamaki nĩgetha ũtũhũthĩre nĩgetha twarie. Mwathani tũkĩaria, we nĩwe ũkwaria thĩinĩ witũ, we nĩwe ũkwaria mũthamaki hamwe na ithuĩ. Tũkwaria meciria maku, tũtikũria mũthamaki ũrĩa ithuĩ tũrenda, no tũkũria mũthamaki ũrĩa ũrona nĩ tũbatiĩ kwaria. Twandĩkaria kuma ndagĩka-inĩ ĩno baba, we nĩwe ũrathamaka, twacenjia rĩera rĩrĩ, twatangatha mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, arĩa mũthamaki magoka gũtũthikĩrĩria, twarie mũthamaki guoko gwaku, awa twenda gũtangatha mũthenya ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na ũhonio ũronekana, angĩ marorĩte ngoro ciao, angĩ marorĩte mĩtũrĩre yao, angĩ mũthamaki nĩ biacara ciao, angĩ mũthamaki ona nĩ hiko, angĩ mũthamaki ona nĩ mathomo mao. Nĩ twarie mũthamaki ũhonio na dimension ciothe in the name of Jesus Christ, oh God. Twatangatha mwaki waku wa roho ũroanjia gwakana. Nĩ tũmenya Saitani ndakenaga hĩndĩ andũ mararathimwo, ndakenaga hĩndĩ ya andũ marakũmenya, ndakenaga hĩndĩ ya andũ marahonoka. Nĩ twenda kũmũkiria na mĩĩrĩ yothe kwarĩtie mũthenya ũmũthĩ, na koguo Saitani twakũrehe rungu rwa magũrũ maitũ na maingĩte mothe ũtũmaga tũmarehe rungu rwa magũrũ maitũ. Mwathani twandĩkaria, Mwathani andũ aku nĩ marakũrwo, mawĩra nĩ marahingũka, mũthamaki arĩa maratũthikĩrĩria na maratũrorera, arĩa marorĩte othe nĩ marahona, arĩa maretĩkĩria andũ ao, arĩa maretĩkĩria ciana ciao, arĩa maretĩkĩria their brothers, angĩ mũthamaki matũthikĩrĩria nginya makomete thibitarĩ, angĩ mũthamaki nginya matirahota gwĩka ũndũ matingĩthiĩ, angĩ no matingĩigua ũrĩa tũraria. To mũthamaki wa thao maigue me unconscious, oh God. Twandĩkaria in the name of Jesus, reke mwaki waku wanjie gũcera. Twatangatha ĩno ti show tu ya kawaida, no mũthamaki ĩno nĩ ministry ũtũnete, na andũ aingĩ nĩ megũcenjia, andũ aingĩ nĩ mekũrathimĩka, nyũmba nyingĩ nĩ ikũrũgama, ciana nyingĩ mũthamaki nĩ igũkũmenya, na mathomo nĩ mekũhingũka. Mũthamaki twagũtĩa twakũrekereria ta mũthamaki ũrĩa ũreka, ũrĩa ũgũthiĩ na mbere gwĩka na ũrĩa tũthamakĩra thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow. Kaya katodolere. This is a surprise. Why are we here? This is muthenya. Faruthi hadu ana kia roho gani kia roho. Ndakwira giki ni kia roho. Kwa andũ matwetereire mande, Thursday wengi hwaĩ-inĩ tũtiokire, mande tũtiokire, and we are here today. Twĩ haha thaa thita. Ngai arenda thaa thita. Yes. Niĩ ndĩrendaga hwaĩ-inĩ, Ngai arenda thaa thita. Na thaa thita we nĩ njega we. Arenda mũndũ fresh. Yes. Tondũ nĩ ũtungata wake. That's it. Arenda mũndũ mũnogu. Nĩguo. Ithuĩ tũkĩrĩa. So karibuni sana harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ Kenya na diaspora, nĩ tũmwendete mũno makĩria na tugacokeria Ngai ngatho nĩ maũira manyu maingĩ mũno marĩa nginya mũiguaga mũtingĩkira namo, no nginya mũmarie matingĩhithĩka tondũ andũ nĩ marona. Ona kwĩ mũndũ gũkũũria kaing'ania wahonire. That's it. Wahonire rĩ? Nĩguo. Koguo tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tũmenyete gĩkĩ nĩ kĩgongona na maũndũ maingĩ nĩ marekĩka kwa hinya wa Ngai, and we thank God to tithwe nĩ hinya wa Ngai. Nĩ Ngai. Na through gwĩtĩkia kwanyu, tondũ it calls for gwĩtĩkia we mwenyewe. Yes. Kwa mũndũ ũngĩikara hana ndahone, no ũngĩikare ahone. Ĩno mena bũrũri ndamakire he mũirĩtu nĩ mũtumia, kĩrĩa kũmũte mũirĩtu nĩ mũtumia. Ũrangenirie mũno. Maiki gaka gaku rĩ, nĩ baba pathi hanini. Ĩkandehere hau. Gaikare hau ũguo. Thank you. Good. Au nĩ hega kwa. By the way, kĩrĩa kĩramakia mũno nĩ rĩrĩ, he mũtumia ũrahũrire thimũ. Aranjĩra mũhunjia atĩ ngoretwo ngĩmũthikĩrĩria mũno. Na ngĩtĩkĩria my mom ena cancer, my brother cancer, na mũndũ cancer atatũ. O mũndũ cancer tofauti. Na ngĩtĩkia atĩ nginya nyitaga mbica gũciarĩria Mwathani gũkũrerwo, reke mahone cancer. Na aramakirie mũno. Aranjĩra ũmwe nginya nĩ kũgũra aratinagio, no thĩ marahonanĩire hamwe. Tio marahoyagĩrwo, nĩ ũretĩkagĩria cio nĩ mekũhona. Tio marahoyagĩrwo, agetĩkia on behalf yao. That's it. Meaning mũndũ no akorwo ha baruthi na akorwo rĩngĩ mũrata wake nĩ arwarĩte, na rĩngĩ brother wake nĩ arwarĩte, rĩngĩ no mwanake nĩ arwarĩte, na no mwĩtĩkĩrie na hone. Tiga ũguo, he ũngĩ nake aranjĩrire etĩkĩrie brother yake ena arthritis na mamu ena high blood pressure. Ũguo kĩmetĩkĩrie, ĩno amenya acokire kĩmahũrĩra thimũ.
matahota gwika undu they sawa na ni marahonio no cio rathira ni kumetekeria meaning no ukorwo wi haha no rugame ithenya-ini ria family yanyu urugame ithenya-ini ria muthuri waku ithenya-ini ria mwana waku kana ni wira kana ni uhonio na kire gatumo bũrũri njuge Ngai ni arahonania gutiri kindu nyendete ta hindi ya Ngai augite ne gwika undu ira twina miracle service na andu marokite muno kuria kanitha-ini na ndarekia ri Ngai arajite ni rahonia mundu wothe wina wimbo growth ciothe fibroids ciothe ni irahona in fact na mari kuo datini arrive to the private session akiri ya mundu magi deep kidogo ru twaje session iyo ri ndiretire mundu wothe na growth ru arakira mutumia mo hau ri akotohona cyst akoretwo na fibroids alafu ciakwa cikimas ni cyst na iramuthumburaga ru arakoretwo ndagitari cia confirmed kwiri taigire thiru guo ate ni ciathira ru ri ndirameria mahagi ucio hagi ru honete connecti na ngire cio honio ana hende turahoire bũrũri tukiriki andu acio marothe anana guti mundu tanahona in fact maramethaga hari eri tondu ingi ni iranyitikaga ingire ri guku ingi kiria hinyirikiire muno na othe guti mundu tanaruta wira uria Ngai erekire niki tondu uria gwatangathwo witikio guo oguo niguo kuhanikaga no ukehaha na witikio ni uria kurario muthi mutoro wakwa no wacenjio kiria kirario ni kiu kiona fi wakwa na nguthie no metio guo ati ni gwacenjia oguo uretikia niguo Ngai areka he mutumia ukoretwo kengenie muno okaga hingo ciothe kanitha-ini no kahe kiugo njaragia ino mearogama na kiu uguo muhunjia aria na nie kwarageria na gutiri hindi iria miss uria kwario na koguo we toka tha thita toko no we twatumune tandu waku na kwira toko nikio waingira anyway Kenya jeke matangatho merĩ nĩgetha tũingĩre officially na thank you kũrĩ andũ arĩa magũrĩte magazine ĩno na nĩ kũrĩtwo nĩ andũ aingĩ ameni ngĩkĩmũthomete rĩu no manjĩrĩrie mũnjega rũgano rwakwa rwĩ haha page 8 koguo no rũthome kahora rũgano rwakwa rwĩ haha page 8 koguo no ũgũre magazine ĩno tũrendia ciringi 1,000 na andũ arĩa mekũrĩa mwena wa diaspora rĩ ona nĩ tũramenderia ndĩna soft copy ya magazine ino yothe koguo no ngũtũmĩre ũrabatara gũka inbox ya 0798008008 0798008008 nigetha ngwĩre ũrĩa gwĩka actually no mbeca ũgũtũma na nĩ ngũikĩria ũgũtũma mbeca na nĩ ngũikĩria koguo eko nĩ ũkwenda ũka inbox na no wega tondũ harĩ maũndũ maingĩ mũno itahotaga kwaria haha maũndũ maingĩ nĩ marĩa actually itaririe nĩ koguo no wega wĩgũrĩre magazine ĩno na ona no njĩre mwa support ministry by the way go partner na rĩngĩ mũndũ ũreriragĩria go partner kĩrĩa ĩno no njĩra na to nginya megũra ngino ũgĩ bũrũri ngũmĩgũra 5,000 ona tiga ũguo anoge niĩ rĩ tondũ bũrũri nĩ angenagia kwanja tiga ũguo nĩ tũragĩra mahunjio tũkarathimwo ona ndatuire studio kĩgongona nĩ ũndũ wanyu kwanja nĩ kĩgongona we nĩ ngũmĩgũra ngiri kĩbaũ That's it. Koguo no uke 0798008008 uke inbox igetha twaranĩrie kuria mwena wa Malindi nĩ ndigetie broti 4 kuria Beura nĩ ndigetie broti 4 na kuo kuria mwena wa Miami nĩ ndigetie broti 7 kire kiratuma turatigetia Ngai nya Miami cirongerereka 3 hena andu mambukire magicoka magikira andu acio nginya kuma access tutimanyitaga na thimu riu tugacirelease tukaiga mbia ciao mundu angikanyitĩkana ri agagĩtũmĩrwo mbeca ciake tondu no meta ni kurora ni kuuta twaruta taito cia Miami ndina kiama we ni he mundu ningithie kiwanja kia Miami haya kumura kuna kiwanja kia Miami ati ni muhunjia ri ati ni urahoire ndakũrathima na kiwanja kiu riu ni ndonire ngĩtio ni office ati ndirwa ndigũrĩte kiu kĩrĩa rĩ kĩ kanuna niĩ nĩ ngĩgeterire yakwa rĩu niĩ ndĩ nakĩo kũrĩa Pastor Gero tiareka children's home kuu nene muno in fact twakoto ina engineer ngĩingĩra nĩo tũracugurikagĩra koguo ground breaking ni ya next week rĩu wena wĩ kũrĩa ndina kiu na njetereira ni taito yume icio mũgwanja kari kiru ati nĩ ndĩrahĩka rĩu ũratagio documents tu taito nĩ hĩndĩ ira processwo arĩa kĩrĩa gakoneana tondũ rĩu nĩ kiuma kũ wow that's good rĩu rĩ ndakena nĩ kũigua wĩ Miami ona ndĩ kũu tukiuge atia rĩu kũrĩa ndaya pwani ndĩ kũu by the way ona no njeterere ũkũnyona nginya kũngĩ nĩ koguo mũndũ ũtarahotete kwĩyoera Miami twĩna broti 7 itigarĩte twendagia 250 cash 280 na installment rĩu reverendie kuo rĩ Pastor Garoi ekuo ndĩ kuo ona take advantage icio itigarĩte rĩu rĩ ũgũkũ inbox yakwa 0798008008
008 ruta deposit ya 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na in fact ona hatirĩ time koguo ona ũngĩhota kũrĩha cash the better cash nĩ 250 nĩgetha rĩrĩ wona wacirĩha rĩ cikũingĩra processing ya taito na iria ingĩ taito yaku ĩkumanĩra na ici cia andũ othe koguo ũka inbox yakwa twaranĩrie tũbangane ona ũngĩamba kũigĩrĩra 100 rĩ tutingiaga kurutira taito yaku urikagiriria icio ingĩ na of course tuhea mũndũ ihinda rĩa mweri ũmwe akorwo akĩrĩkia kũrĩha cash broti mũgwanja nĩcio itigarĩte koguo ko nĩ ũkwenda nĩ wahĩtũkĩrĩirwo uka inbox ya 0798008008 taito nĩ hĩndĩ ciaingĩra transfer ya kuingĩrania nacio kũrĩa Beura tũrendagia 200 cash payable in 2 months weko we hau na no wende biũ biũ gũkorwo rĩ party ya Beura itigarĩte broti 4 200 unacokorwo nĩ mwega uka inbox yakwa tucire episode 7 irarekererio muthi na yo ndona nginya kwĩ kũndũ kwĩna mĩcinga no kwĩ kũndũ kwĩna mĩcinga tondũ rĩrĩ henya mũndũ atũmirwo haha nĩ producer ndamirwo ndoria we ndũkuona mĩcinga gũkũ na ngocio ngani mũrathagia biũ he ona mũrathe episode 7 ya kuria gwa Kenya Movies Channel ngwenda wingire kuo o subscribe tondu episode iri hau koguo no wega ukingire kuo o subscribe ucoke umieterere anytime from now iyo niyo episode 7 good hau nigetha horo ucio korwo uri mwega episode 7 good gira na link yo na wabe subscribe nigetha ukorwo ugiikerio notification iyo bas riu no tukingire githomo-ini nigetha tukimere ati Ngai no egukuhonia na bado ndiona gado ingega nitamarenda atucoke ngatha ici baruthi ndakena ringi makio ati ndakena ni gucoka tha ici koguo he andũ maratwĩtagia na mahoya mwathani cokia andũ acio ndakwĩra na Ngai nĩ kanya kĩgatũhete na tũrĩũkaga thaa thita no wega rĩu twanĩrĩre exactly thaa thita on the dot tũrĩa tweka mũthenya wa ũmũthĩ na tureka ũguo nĩgetha gĩthomo gĩkĩ gĩtuĩke consistent atĩ thaa thita nĩ ũrĩtwetagĩrĩra every Thursday tũkũrũgamia maũndũ mothe ma aramithi maũndũ mothe ma aramithi marũgame nĩgetha tũhotage kũrehe gĩthomo gĩkĩ nĩ gatano me haha nĩ tarakoja na ranchawa exactly of course yes na ndiamenya nĩkĩ producer internet kũrathiĩ na mbere ona gwĩcirĩtie nĩ yakwa nini Kevin witũ producer na nĩoĩ ũrĩa twĩkaga ĩngĩrehe thĩna nĩ gwĩka ũndũ twekaga ũrĩa but anyway nĩ njũĩ nĩ gũka wega yes no brother no menya kwaja that's the netomio no menya kwaja tukenda na fujo umuthi ukuguo nĩ turamenya gũtigĩ tutitikira nginya network of course nĩ tũĩ ũrĩa ĩkaga Thursday na ndenge tũguoyohia tũmĩoĩ wega no nginya yes ngwĩciria sawa cia nĩ njega rĩu all right good wow karibu sana reverend thank you tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ na bũthi nĩ ngwenda huti ũndũ kĩrĩa kĩratũmire njari ũndũ ũyũ na nĩgetha ndwari ndeka icio Ngai egũtũnengera haha nĩguo he mũtumia na ndĩragũtarĩria hĩndĩ twarĩ nawe handũ hangĩ ũrokire na mũtumia ũcio nĩ aramakirie mũno nĩguo aranjĩra atĩ we muoire mũndũ wa warĩ mũrwaru na makĩmũtwara Mombatha na mamũtwara Mombatha rĩ makĩmũtwara hakuhĩ na Mbĩrĩra nĩguo harĩa bridge-inĩ ya kĩrĩa Vasco da Gama kana ĩrĩkũ kana ĩno ĩngĩ ĩrakirwo ĩrĩa ĩkĩrĩanĩtie iria-inĩ ĩrĩa ĩhingũkaga rĩu baruthi rĩu mathiĩ bridge-inĩ hau rĩ atĩ marũgamire hau mũganga ũrĩa marĩ nake rĩ oire matumbĩ matatũ agĩikia kũu thĩinĩ meonire merungũrwo iria kũndũ kwĩna ngurunga na gũtirĩ na maĩ magĩthiĩ kũu maikarire ndĩkũ 14 kũu thĩinĩ rĩu pati ĩrĩa na makĩona ti gũthiĩ na kũu rungu tondũ ndũ magĩthiĩ rungu pati ĩrĩa ĩramakagia nĩ ĩno baruthi nĩ atĩ athiĩ kũu thĩinĩ rĩ akorire nguo cia andũ sati no gereka ndiuga ati ya baruthi ari kũu sati ya baruthi blouse ya Waithĩra ciothe ciĩ kũu nguo cia mĩthemba yothe ciana nja ciana thĩinĩ kũu ngurunga-inĩ rĩ kwĩna tũmĩanya nona ta ũrĩa kũrĩa wearing wall gũkorwo na andũ mathiĩ magekĩra tũmũbata kũu kwĩna nguo icio na kwĩna andũ assigned kũrĩa atĩ kwarĩria nguo ĩyo angĩkorwo nĩ ya Waithĩra meho ndinakiuga atĩ nĩgetha njigue kĩrĩa no he maraci meho marehakaga maraci macio nĩgetha atĩ ma appeal ndaimono
nigetha ati ikene tiginya imateithie narua weka ti kundu kuria na ni ahonire ni ahonire uria matwarite kuria ni ahonire niki brothi ni uria matwarite kuria ni ahonire ndio warigo ati ahonirie atia nigo tariria Ito ndagwa na mundu athiete kwa murogi na maundu magoka wega. Ona ndigana ona toko he mundu atuthikiria hana ethi toko mundu mugo. Na thi ko mundu mugo ri agacoka geka ati. Acoka kuma huko na mundu ucio mutoro kana wacenjia. Kona ni biashara ni ekate. Kiria gwikaga ohonio uria oheagwo kuria kwa magogona maria moru. Ti ohonio permanent. Na maita maingi bũrũri-inĩ gworo itũ hana nĩ honde tucũthĩrio mũthĩ mũrimũ wothe wa ndaimono ũmenye no waheo ndawa ndũhonaga nĩguo twarire hĩndĩ ĩngĩ yaha mũrimũ wothe wa ndaimono ona ũngĩheo ndawa ũrĩa mbeca no ndũhonaga ona no ũkue ũrĩa mbeca nyingĩ mũno ũcoke ũkue tondũ mũrimũ ũcio no ndaimono mũrimũ ũcio rĩngĩ no ũbatie mahoya mũrimũ ũcio rĩngĩ caitani ndakũhinyĩrĩria oro ũguo mũrimũ wothe wa ndaimono andũ arĩa mathiaga kwa ngoma nĩ ũthiĩ ũkaruta sacrifice kwa ngoma ngoma ĩyo ĩgakirio kahorerio ngoma ĩyo yahorerio rĩ ĩgakira mũrimũ ũcio kahana ta wathira tondũ nĩ ngoma ĩyo ĩrarehete ndikani wonete Jesu Kristo ekoma ndaimono kinya he mũndũ ũtaragia aikoma ndaimono ya kwaria so ti mũndũ ũcio ũtaragia no nĩ ndaimono ĩrĩa aikĩirio ĩtaragia na nĩkĩo ũtaragia koguo Jesu akomaga ndaimono kamũra uma na yakoumwo ndaimono ĩgathiĩ mũndũ ũcio akanjia kwaria so nĩ kũrĩ mĩrimũ ta ĩyo kabisa na aratũra nĩ ahonire no rĩu kĩrĩa kĩrakĩmakagia nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ kuma hau nona nĩ makorwo irio ciothe ciĩna maũndũ marĩa mothe mekũndũ kũrĩa irio iria ciĩkĩrĩtwo kuma hau mũtumia ũcio acokire kĩgĩa na gĩthĩna arotire kĩroto arota kĩroto agĩikia guoko akĩrota agĩikia guoko atĩ handũ hena waya agĩthecwo haha athecwo haha in fact tondũ arokĩte raundi ya kerĩ Tuesday no rĩ hĩndĩ ĩrĩa athecirwo haha rĩ nona nĩ thecwo na hura thakame okĩra rĩ hanjire kũgĩa mark acoka hakĩanjia kwĩyũnũra na agĩtana black kabisa moko merĩ Ondo ũcio ũgĩcoka ũkĩ-affect magũrũ tondũ nĩ na nyoka ya magũrũ make makĩanjia kũimbia na magĩturn black rĩu aroka na nje mũhunjia niĩ ndenda kũ-renounce maũndũ macio mothe kũrĩa ndagĩthiĩte tondũ no wega angĩkorwo no athiĩte kwa mũndũ mũgo Ngai nĩ ohagĩra tigithũkania maũndũ macio mothe ĩno mĩa bũrũri twamũtigithũkania na tũkanja maũndũ macio mothe guoko karatire gũcoka namo ũracoka namo haha in fact arĩa marĩ kũ Tuesday nĩ mamuonire atoko he marerorera haha ũguo magũrũ make no kũimbũka marĩa imbũkirie nĩkĩ nĩ tondũ ũndũ ũrĩa warĩ wa kĩroho na mũrimũ ũrĩa ndwarĩ wa Ngai warĩ mũrimũ wa ndaimono na tondũ ũguo ndũkariganĩrwo atĩ hena andũ bũrũri mararĩria mbica ya mũndũ mararĩria nguo ya mũndũ rĩu challenge ĩrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ nĩ igana bũrũri maratwarĩra haha manogaga kwarĩria no nyite mbica ya mwana waku tondũ nĩ akomete wadi ũmeragĩrio mũthenya mwathani nĩ ahona mwana ũyũ mũthiru wakwa nĩ acenjia nĩ atiga njohi ndegũikara tarĩ wĩra ũtekũnoga aya o mũthenya matũra maragĩria nguo icio na mbica icio ithuĩ nĩ maita maigana twĩkaga ũguo nĩ maita maigana tũnogaga na bũrũri ũkoraga ithuĩ twahoya ndakithao nĩ ũguo in fact ũkahoya rũciũ ndũrĩ na time nginya ya kũhoya na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩ ona korwo ndũhonete arĩria kũgũrũ kũu thiĩ na mbere na kwarĩria kũgũrũ kũu wa kwarĩria no nginya kũrĩ hona kũgũrũ kũu wa kwarĩria no nginya Ngai arĩ kũndũ na nĩkĩo mũthĩ ndĩratũcũthĩria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũmwe character ya mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bibilia mũndũ ũyũ arĩ mũrwaru na nĩageretie nginya thibitarĩ na kĩrema no ageria Jesu nĩ ahotire na gũtiramakania mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte mũthenya ũmũthĩ gũtiramakania bara iria wĩna cio mũthenya ũmũthĩ but I believe in this atmosphere kwĩna ũhonio Ngai ararekereria nĩgetha maũndũ macio macenjie na maũndũ macio magarũrũke tondũ Ngai witũ bũrũri ndarĩ aremwo Ngai witũ ahotaga maũndũ mothe na kenjugia ũũ itanathoma harĩa ndĩrenda tũthome kahinda gaka tũrĩ bũrũri na nĩũĩ nĩ tugaga ũguo nĩ kahinda ciana cikagĩrio mĩrimũ mũno tondũ nĩ tondũ season ya Halloween na Halloween ciana nĩ irutagwo magongona mũno na bũrũri nĩ kũreherwo ngamaka ciana cirutĩtwo magongona mũno ciana irwarĩte mĩrimũ ya kũgũa ndakorire ona ndikona ndĩugĩte nĩ gũkana gacini kau nĩgetha ngũnengere no ndacoka ndaringana ndigũkona kau anirwo nĩ cũcũ wao kabango tũthondeka twa beats ũguo aneo ũguo aneo kĩro tũikaraga nako nĩ ũrĩgitagĩra nako no ndamenyaga gaka Irish ĩtagwo Tuke agent na aneo kau nĩ cũcũ wao ane immediately after kuoneka kau nĩ cũcũ wao anjirie kũgũaga na gwakĩona thiria-inĩ akora gĩtĩ gĩa queen na ũrĩa akora nĩ queen nĩ cũcũ wao so akamũhe assignment akĩmũhe hinya maitho make atĩ ona ciana cukuru arwa kana na maitho ũguo marora na maitho kana kuma hau gakaingĩrio kwa ngoma in fact atũraga kana kau karuga kaingĩrĩtie ciana nyingĩ mũno kwa ngoma na maitho karwa maitho ũguo now the funny thing is ũkorora ũguo na maitho akorora ũguo akakuingĩria na maitho tondũ hetwo power ya maitho in fact hĩndĩ tũhoire rĩ akĩnjire kwĩrigĩra maitho biũ tondũ mahinya macio makoretwo me maitho-inĩ kabisa
na rĩu kĩrĩa kĩramakagĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩ erĩtwo ona ũngĩmũhoera bũrũri ũmũigĩre moko no mũhoere as long as ndaneanĩte gaka gũtirĩ ũndũ mũreka koguo na amũhoere nako atirĩ ũndũ ũreka na tondũ arĩa nĩ mamenya no ahoerwo batarĩ ndakana karute ona akĩrĩ mũhoere akĩrĩ hona mamuo nĩ mũhoere mũno gũtirĩ kũndũ atorũrĩtio kũndũ kũingĩ mũno no as long as ndaneanĩte gaka rĩu bũrũri nĩ ndakinya rũcinĩ tondũ nĩ kanitha-inĩ rĩ ngaiguithĩka njuge mũndũ wothe wĩna kĩndũ wanairwo either nĩ ko mũndũ mũgo kana nĩ mũndũ na nĩ wĩcukagĩra kanyamũ kau rehe haha mbere ngĩcistiza ngiuga ca tũrathiĩ na mbere rehe haha kumbe Ngai andeithia njĩrĩgu tondũ hena mũirĩtu ũcio nĩ ũrehetwo mũirĩtu ũcio ũgwithĩkire tu nguo kĩrehe no kĩrĩa gĩatũmire arehe rĩ nĩ mũthuri warĩho mũthuri ũcio ũkoretwo agent aingĩrio nĩ tatawe akoma na tatawe Fredithika kũinama akomire na tatawe akĩmũingĩria kũrĩa kuma hau akĩanjia kũnyua thakame kuma hau akĩanjia kũruta magongona marĩa akĩheo ngui iria kagwo agĩcoka akĩheo kanyamũ kahana rũthario na ti rũthario akĩrwo as long as ena kau ona ahoerwo atĩa matingĩmwĩka ũndũ ũrĩa maramũhoera atangĩruta kau we mwenyewe endeire na tondũ rũthario rũu nĩ nyonaga andũ mena mĩthemba mĩingĩ nginya ngĩũkona ti ta rũthario ingĩ ndenda rĩu ngwĩre nauga nĩ ũhana tarĩ mũthemba wothe no ti rũthario ohana tarĩ mũthemba ona nĩ ndagĩcire baida niĩ ndioragia ndamenya akina ũrĩ nĩ rũthario rĩu ahekĩrĩte ũguo ndamuona ũguo ka no me rĩu hĩndĩ aretirio kire hau akĩruta ngĩmũria kũhanagĩra rũthario akĩnjĩra ti rũthario rũrũ ndanĩirwo kũrĩa kwa no rũhana rũthario tiga ũguo ona nginya kamũtharaba ngena kamũtharaba piũ ũrĩa rũkorwo rũhana nĩguo naruo nginya kamũtharaba ha ũguo no ti rũthario kĩmũria nĩkĩ nĩguo njire kuga ndanĩirwo nĩgetha ni as long as ndina gaka pretendage nĩgetha bũrũri anyona nĩgerekana ndauga kana Cephas anyona agatua ndĩ wa kanitha nĩ tandũ wa rũthario koguo ndekũmenya niĩ ndĩ wa kingdom ĩrĩa thario so na bũrũri kwĩ andũ mekĩraga nginya mbete no wega tuge ũguo no mbete ĩyo nĩyo ĩrama protect mbete as long as ĩnayo nĩ ũguo njokete kuona andũ na mbete ngaigua ndĩna wasiwasi mũingĩ mũno kana mũndũ ena mbete abangĩte raini ĩno yothe na gũkũ ũngĩ na ihana weird niĩ bũrũri ndiamakire ndanĩo nyamũ icio ĩrĩ manjire kũnengera nyamũ icio magĩkĩra andũ makakũnengana nyamũ harĩa nĩguo andũ acio marakũrirwo maruga ona ũngĩmũhoera ena nyamũ icio nĩ ũguo tondũ ndarĩ araruta ĩno nĩyo point of contact ĩyo ĩkĩrĩtwo haha aruta nĩ ũguo no kũhona arahonire na no gabũrũri twarĩria andũ aya tondũ Ngai ndangĩheana kwaria ũguo na gĩtũmi hatarĩ na gĩtũmi angĩkorwo no athiĩte kwa mũndũ mũgo na nĩ wĩtĩkĩrire ndũrute kĩndũ kĩhu no thiĩ ũcine hau nja nĩ gĩake kĩ nyũmba ĩno mĩe bũrũri ũngĩthiĩ kwa mũndũ mũgo ige nyũmba kĩndũ kĩu ũcoke ũhonoke na kĩrĩ nyũmba no mena kĩhũthĩkaga gũkũhinyĩrĩria na no ũhonokire ndikũrehe mũtumia ũkire kanitha-inĩ he mũndũ njũĩ nĩ agire gũciheria nyũmba rũgama bũrũri ũkire kanitha-inĩ tũhetanĩtie nake mũno ngĩmwĩra mamwe na nyoka nyũmba akĩndora ũguo kĩnjĩ niĩ ndĩ mũhonoku na ndũrege ngĩmwĩra niĩ ndinakwĩra nĩ ũgwĩte niĩ ndakorwo wĩna kĩ nyoka nyũmba nyoka nyũmba akĩnjũrĩte nyoka nyũmba thia ngĩmwĩra aca mama nyoka ĩno ona ti gũtũmwo nĩ yaku kĩnjĩra niĩ ndiĩ kĩnjĩ mũnje no ahenania niĩ ndĩ mũhonoku ngĩmwĩra mamu ndirĩ na thĩna nawe wĩ mũhonoku no wĩna nyoka nyũmba we ngirĩ ndugire nyoka nyũmba we agĩnjĩra aca niĩ ndĩ mũhonoku biũ ndigũkĩenda kũgweta ona nĩ thiaga kanitha ona mũhunjia witũ nĩ ng'ania kĩmwe niĩ ndirĩ na thĩna nakũu kĩmwe wĩna nyoka akĩnjĩra mũhunjia niĩ ndirĩ ĩno mĩa nginya ndikũmũhoera gũgũthũka ĩ nĩ ũranjigĩrĩra kĩona mami wakĩreirwo nyoka no kĩiga nyũmba akĩrwo waigire rungu rwa gĩtanda ndiũ tuigĩca mama waigire rungu rwa gĩtanda kiugo niĩ ndirĩ ngĩmwa mwĩka atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhete thiĩ ũgĩkinya mũciĩ rĩ nĩ ũkũririkana ũcoke wĩke atĩ oke mamu agĩthiĩ akorire gĩtanda gĩake nyoka ihumbĩrĩte mũrĩngĩti agĩkinya akorire nyoka ihumbĩrĩte mũrĩngĩti bu ĩrĩ ugire Ngai bu ĩrĩ ugire barothi acokire kũhũra thimũ akiuga nĩ ndamĩkora akiuga nĩ ndaririkana ĩrĩa kuga nĩ mũhonoku andagwete akiuga atĩrĩrĩ akiuga yo yenyewe akiuga niĩ mwenyewe
hena thina umwe nyuma naguo ndikuririkanaga kio nikio takuririkanaga ni ndaneirwo kanya mwonye kero karatathi-ini no ni ndonire ni rurigi ngimwo ni tari rurigi no rokinya nyumba rutire rurigi ngori nyoka nawe ukiga gitanda-ini na nyoka mutu itu mukometera ho gitanda-ini ngimureta UFT no UFT murimo ria mugia barothi no guthira wathirire so eko no aneirwo Ngai ni akwendete na Ngai ni agukuhonia nduka ici stige kugitira ona tingiteithia biashara yaku andu matuna tunyamu tou megithirite na biashara cigitwo biashara-ini ati ici ti handu irahutire na kihonoko unge watete unge mukoria gigacaria ri no mi andu ati batigatira ati mundu ndiroraga na ni mandiroraga mundu no ndigagwitia ma customer ndiakori he handu mundu ungi mwire tungikira kinjira muthondeka njuiri mathondeka njuiri no akinjira he maguta specifically mahakaga andu no maguta macio ti maguta mahetwo kuria makohaka ndukaga uthi hau barothi no nginya uthi hau ngiri gutoko hinike tuthia handu hamwe nginya ngwate no umeona kou uragirwo nginya thimu tawire ni ndahurirwa Ngai ra hwai baithe kari kio tanoka umuthi koguo he no nginya thie na niĩ nĩ mandieciragia gũthiĩ handũ hangĩ hatikire mundu he handu harekaga ati uguo Friend toko muteithia andu haha aiko we hau na we mundu mweru tukiari undu turenda kwari etha mundu ucio muroru mwitekerie ni kuona onoko ni mwana waku mwite hau ringi na we wire no tuthikiriria bicoke na uthimu-ini ndo mwitekerie ni kuona ndwiteki uguo ringi ona certificate wethete wira o mothe kwena grace yo honio haha na fadhi thikiriria nderi mundu mere after ndiri haha andu we bũrũri mena mĩrimũ ya thakame ũmũthĩ Ngai nĩ aramahonia mĩrimũ othe hutanĩtie na thakame Ngai nĩ aramahonia ũmũthĩ so aiko wĩ hau na nĩ wetĩkĩria Ngai nĩ egwĩka ũndũ tũthome thĩinĩ wa Mariko 5 bũrũri we kĩhaha kĩrĩkanĩro kĩhaha kĩhaha nĩ gĩkuhĩrĩirie haha mbere kwanja yes Mariko 5 Mariko 5 Mariko 5 mahali wa 25 mweri wa 25 yes riga atiriri ati na mutumia watuirio iraga thakame miaka 12 akanya mario na maundu maingi ni athondekani aingi tatacokera ki hamfrodi na mutumia watuire oiraga thakame miaka 12 akanya mario na maundu maingi ni athondekani aingi Frodi no gatano ka andu manyiti atiriri Jesu akorto gethi mwana wa Genesaret kana Gadarene ni tandu koi na mundu umwe tu watorite mbirira-ini ete mangaga augagiriria na nikurikana higida kuri mundu uyu kire gatuma ngoma thoki mumero wake to neso kire guthi kuhunjia ngoma nemenya one pastor one muinjilisti nikio thokagia mumero wake na hu no skire gatuma ngoma ataki maguru maku nemenya maya nimo magakinya Canada maya nimo makiga biashara nikio atakaga maguru hu no skana area yatakagwo ni area yaku ya destiny atakaga mumero na nya Jesu akiroga mwana uri ungi specifically ahonie mundu umwe tu athia muhonia ri no gucoka cokirie akiringa murimo uri ungi na imagine aringire murimo ahonie mundu umwe Farothi ucio no ithondekwo ntandu wa mundu uyu Shono no ithondekwo ni tandu mutumia wehingite akarira tandu mirimo ya cancer igiite kwao Ngai ahonie family yo Ngai no athondeke shono ni tandu wa muthuri waku Ngai no athondeke shono ni tandu wa mwana waku Farothi no toriria andu ingi muno no kohe mundu umwe tu tugutumitwo twathondekire kesha Farothi to he twatagathire kesha eno me ndi ndona kesha yahonirwo teyo I have never in my life ndi ndona ndirakomire nyumba Farothi Ngai ni wega andu ni mahonire kesho ndire ndona Farothi there were so many are mandikite messages are Ngai aririkanire are Ngai ikire maundu manene meaning Ngai no afunga kesho yo nigetha honie andu acio matone marutaga wira andu ingi mahonoke na ndirenda witikirie Ngai o muthi cui no niwe yatuma tuke tha thita ni tugioka tha irio tukaga ni tugioka maithe ni tugiokire mande Ngai ni ekwendaga uigue tuoka tha thita Ngai ekwendaga uigue tiga to guo Ngai ekwendaga muigue nenda kuri henda ruthuri ya kwanja ndio marigwa matora kari kwanja toromia toka utukuru batire meeting ndio ateru ate hingo cio tuka tha ici macamanagia ha ruthuri na andu ruthuri Ngai ro murathima to murathimithia biashara icio irotherema matunganaga handu hamwe timeroragire hau TV-ini me hamwe
So Frauthi turacoka turathie tuko ndio mari gukariki mama no no me ngoja ndika nona ginya mubira ndo makerora me hamore kwa mwega muno ni ginya muka comment taru to torari haba comment na ogwa kirema na no tetiriri tokorwo he kithomo kio muthiri no ko he mundu uyu ragerera maundu macio he mundu uyu huthagira tumahinya biacara-ini ni moaine ni moaina magitunganaga ni atigana ngihuthagira tumithaiga ini ona ndore maigito makimenyanaga bas ini maigito mamenyanaga ni mari WhatsApp group serious hata squad we aya hororio no bali ona how no honio by the no no honio akiri honio wa goro by the way kogo ne moaine yes nikugwa hau riri akuna mahe mundu wa muthemba ucio ri ongerera volume yes ongerera volume ona ko hena mundu gwiri wa tumithaiga nduna ko we biacara-ini ikire speaker kiria kinene ko wendagia ma speaker volume reke tuiguikane riu ni njui ni maratuigua no ni njui ni wongerera volume ni maratuigua we huthagira tumithaiga muthenya uyu waku riu madiki we pastor igogo ndwiri andu magutumire message andu aria moe mahuthagira mithaiga biacara-ini no Frauthi katutikanie na nikio rona mundu athere mwa muthi areru onaga ni tarabi kuhuthira mithaiga ni undu uria ahuthirirwo ri ndu ndubataire gutonga ginya andu watherema orugo na menya ginya andu merago watherema gatinikire we hau ti ngai hau irio ciaku ciaumia wega mugunda ni mithaiga wagora gakari kega ni mithaiga waka kanyumba mithaiga mwendana na mutumia waku muno mithaiga kai muone kama twaranite nake uyu he kanyambo huthirirwo ego ndirikania kaundu gake ndandirikana ngihunjia ngimandu maturathoma ego ndandirikana nanima tiniki andu maindaritiro mutumia meguka wega muno rithiini akitia muthuri wakwa mandanyonaga ndanjaragiria ndanyendete anjaragiria ro uguo ndari andu arauti anjia nenyendete ngimura tuhoe twitigiri nginya gwika badana nona ni twahoya tukihoya leke muthuri amwende leke ginya kamutora kanitha duka agatona ngari duka agatona ngari ni mahoya nona ratigo uguo na nio kanona niki na niwe nio kana ni twahoya ini imaka ginya kiria ginya kenje gutoro out kiro mutu ndwathi handu gutoro out magathi out ginya getagwo tomareto turia twakiria agetagwo ginya mwanake wake kwa university akimuri mami mami he sawa baba cenjia na ihenya uguo njiwe kamuruta tonekite ino ginya we mutumia akigia nganja akirada na niwe wokire mahoya ndiru ni agicoka kitia muhuje ni ndiona tarima ndiona tarifiyo wena mamuhuje ni kohoya hoire je muje gatatu bithaigara hotherire kamura sister kitia ndware hato kihoya kimure kora kienda atia we ndo ni thina ndwe ndo pio ndure katarareheria kuria takwendete yes tazi magai arokuririkana wira ucio ureherio kuria wanagiana ndo maikiria anointing ya wendo ukire ni matura wariga mundu ahikirie wake wendo wake kuria angi maikaranagia haha ni ciana wendo no athire gutire kindu onaki Frauthi eno menya Jesu thi mwana ore turuga ahonire mundu uyu amwe agicoka muri muri ungi acoka muri muri agikora Jairus amwetereire akigwe Jairus igure America fuini fulani akimweterera oka kigo maguru-ini no menya Jairus ari pastor ari rura synagogue ni watongoria kanitha ucio na ndendire komenya uria ndomekuga asa augire ndingeikara na mwiritu wako mururu wa miaka 12 ona ndi pastor na ndi na gracio Jesu Kristo ndo na gracio ni gwethohonio akimweterera kimwona mwana wako ni murwaru no miaka 12 ni murwaru ndatiga mucia komete ni tuthio kamuhonie Jesu nake ona uguo ndabicanie nake no guthia thire Frauthi mejere ni maroti kwa Jairus ri kirinde kingi in fact tajira hau rugongo Frauthi hau rugongo ajire tu hau rugongo nyebererie 24 ajire hau 24 magigethie nake na kirinde kiigi gikimuma thutha ruma oreta kwa Jairus makahonie kairitu nakio kirinde kiingi ri githii kweyonera na gikamuhatikaga kwenja giathi akimuhihinyete kiari kiingi ngiya na kuhe customer tamaya mahatikanagira hau makigura indo wow
na mutumia watu irio iraga thakame miaka 12 marahatikana mathiite kwa Jairus ndio umire ku onake mutumia uyu agiuka hau auraga thakame na ndukariganirwo kurigana watho wa Musa mundu wothe uraga thakame ndabati guthie mbere andu to ni thahu tando kindu githie hutia ni thahu akuhutia ni thahu aga statement yo mimenyerera muno undu ni topic ine na muno tando ni we ni twana uciuria ndona hau ahutia turu he mundu kuhanda stand ru ndikano anyita ndamini ndanyita ndikurigirie muno muno ni thahu kwaje tiga tukundauga ni thahu kwaje atigiria no ndanaigua hindi ya Musa no naigua statement yo na kio ndasistiza hindi ya Musa riu andu matinyita hau ha hindi ya Musa manyiti niguo statement ndauga ni mathahaga hindi yo tondu watho kwena mawatho maria tuthakame no nginya ugeterie nduku fulani getha wiki ati maundu macio mari kuo no menye ru kindi ya Kristo kire ri a introduce kirikaniro kingi new covenant so kiria ni giathahaga no rugi kierehire paruthi tigia guthaha na nikio rona mundu ta thiini wa tumwe 10 kurigana bita hindi onire gitamba kinene akiro oya nyamu icio uraga no ri augire nie ndiri akindu githahu ngai amurire we kindu theretie ndugete kina thahu arire reptiles iria Leviticus ugititikana rio so umuthi paruthi mutumia wakwa ndathahaga ahunjagia nginya haria mbere hana uguo ona ngä å kå hoera no hone ohana å guo tondå watho å cio arä hohete å guo no rä u tå tihetwo nä å rä kå so no rä u å yå arä mohe tondå mahinda macio arä mohe å menye rä u kahinda gaka rä Jesu ndä rä kä rä kanä kä rä a kä erå tondå menye kä rä kanä kä rä a kä erå rä testament ndä koragwo na hinya as long as thakame ndä itä kä te å rä a å ramä ka testament rä ndakuä te as long as ndakuä te rä wisha so koguo no wega Jesu Kristo as long as ndakuite mutharabaini ubatie ku realize na ku understand mundu othe athikiria haha kirikano kiria gikuruti introduce koguo that segment hida Jesu hujagia ri Jesu Kristo aciarirwo under covenant old covenant na kio mutumia ureu ahana uguo neuraga na watho ni umugiritie ndogathie mbere ya andu ndogamathahie no ru aramaki ari ha hau ni ho mandiko mari tathoma ru hau ni ho mandiko marauga ati akanya mario na maundu maingi ni athondekani aingi tathomea hau rugo tona na mutumia watuirio iraga thakame miaka 12 akanya mario na maundu maingi ni athondekani aingi na akanina indo ciake ciothe na ndahone rugo maburuthi tona arorete ku kwa Jairus ni ku arorete haya Jesu ni ku arorete no mutumia igua horo wa Jesu na menya agithie kwa Jairus ri ndegute kanya gaka na no gakuthira kanya karia konekana no gakuthira kanya karia konekana nigetha kanya kau konekana ri ogakahuthira wega muno na kahuthira kiri atia we mwenyewe akiona no konie ndikiritie ni watho ona korwo ni mwenyewe ndihota guthi na mbere ona korwo ni mwenyewe ndina thahu ndikwenda kumenya uria watho urauga ona korwo ni kuhurwo na mahiga ni hurwo agithie mbere ya andu nathi mbere ya andu ahuthirite indo cia to kwari gitonga au no ndenda ru baruthi riu no kwihirwo akehirwo makiria no kwihirwo akehirwo makiria na indo ni ithirire ndenda mecoka ru kwi andu thaici baruthi turariria mekorwo o mwenye thini wa miturire yao indo ciao ni ithirite ndandu wa mirimu sokera basi uringi nigetha tureria ndu igana ati akanya mario na maundu maingi ni athondekani aingi na akanina indo ciake ciothe na ndahone no kwihirwo akehirwo makiria sokera ke baruthi handu hau ati akanya mario na maundu maingi ni athondekani aingi na akanina indo ciake ciothe na ndahone no kwihirwo akehirwo makiria sokera ke baruthi sokera ke baruthi akanya mario na maundu maingi ni athondekani aingi na akanina indo ciake ciothe na ndahone Freddy ni andu igana thaici maratuthikiriria nao enyewe maninite indo ciao ni ndandu wa mirimu mathiurukite mathibitari aruma guko gathi nginya na nja na ndari hona mini mutumia tutire wa muhiku ona tutire wa na ciana tondu ukira thakame ndungikigia ciana na aurite miaka 12 for 12 good years. For 12 good years. Na
indo ciake rĩngĩ na ngari akĩendia rĩngĩ na broad akĩendia rĩngĩ na nyũmba nginya akĩendia indo ciake igĩthira tondũ mũrimũ na futhi kana kwĩ mĩrimũ yo kathini wa family kari indo ogona he mũrimũ woka wale indo ciathira he mũrimũ woka wale family athira he mũrimũ woka wale nyũmba yathira he mũrimũ woka wanyita mũtumia eko operation ithano to he mũtumia orokira ajire kito operation 15 15 of them 15 hera takoi na ndamerete moke gucia makimairiria marario besha ni mwana wae na growth finally ni arahurukiria ngaiyo. Oh my god ndamageretie moke biyo gucia makimairiria to marathikiriria muno report cia thibitari na no he mirimo ngwiraga he andu ndeithagia no he angi ndimera moke rivena ene mwana na yacokire arahuruka na it was so sorry todo nimerega ku lose mamu wao ndateithagia merega ku lose mamu wao ndateithagia tono rikana mutumia ule waguthitwo ni matatu ali all sops to ne acokire akihuruka riu mwana wake mwana wa muiritu wake ule mukuru nake nera akuire ni growth riu ni horo muritu na ni ndamerete oti growth diu niki ni ndamerete oti growth kogo before de mateithĩtie mambe moke kanitha-ini Frothi mũrimũ wa kawaida Frothi ri othia nginya thibitari no kona no woneka and from there ri maũndũ makagĩrĩra but mũrimũ demonic uri ya mbeca Frothi ni ngokunia mũtumia tũrathoma ti mũrimũ wa kawaida ari naguo ona Jesu ni atarĩirie in fact Jesu oigire atĩrĩrĩ no a hero from your plague kio kino kio thikite ithungu kio kiu plague ni mahũra kona ni kere ta kindu kari ihũra ria muhinyagiriria na tatacokera Frothi ni getha andu amaigua haha uguo na mutumia watuire na mutumia ona tutire uritwo riake aretwo mutumia mutumia no menye ruthe no enaguo no ngegiririe hike no ngegiririe gie ciana ne thiene enaguo ino nigena mena thina tha ici nginya matige gathuri nigena mena murimu nginya rike nungaga mweri ta mwiritu ogokira aje mhujia mutumia je ni hoera tandu ni nungaga mweri kuja ndaiwira uru ni mwanake na ndikanda kuitiria habara guthi mwanake anungaga mweri akaiga toburoti aigate toburoti thatu in fact anungaga nginya nekaga uhiki na nginya kigena wedding pre-wedding no me atigirwo ena pre-wedding that's the thing agetuma na pre-wedding na ne thondekete pre-wedding na kire kiama kire nete riri pre-wedding ajirire atiriri muje ndirete mbeca ni turekaga uhiki no ndiranungire nginya fiancé aradiga kire kiama geva rothi nie turari nake uguo ndamunungagira nginya u ndaranunga ana uguo aje ndoka kanitha ndinungaga no ke thiburoti jethe mwiritu akuhikia ndigitwo ni ritu ni kununga na ona ndetha bati ano nungaga nigena tha ici kuna mirimu na hegi sonoko nigena ici ruga murimu uri ugiete my mother murimu uri ugiete my auntie urite mbeca ni ndira kuria ndu ria murimu uraria mbeca tutikererio muthi mbeca ici cikoreka ringana mirimu ura mugunda akanyumba iga kambuni mutumia uri na mbeca no ngoma kihuthira murimu uyu kumunina Frothi ni kuri ngoma itumagwo irie mbeca na mirimu tare ogai ukone ki murimu gioka wagia na kironda gitarahona kironda kiria gikurie na gia kuria ndurahona na mbeca ciaku ithire coki okue ti mirimu yothe ya dawa kwi murimu ngithio heo dawa no cio thire no ki murimu ngifara murimu ni wa gutunina mutumia uri na indo no murimu ri okimuria indo bade kumugete athiruka gwa thondekani nigena thisi mathirukite gwa thondekani haha ona ira thibitari wiki wegere thibitari muricio gere thibitari na murimu cio nduthiraga uthia gwa thondekani Frothi cokera hau ona kaba ndida hau Frothi hege ndenda gwereria ndoa ya na mutumia watuire oiraga thakame miaka 12 na mutumia watuire aurite 12 years miaka 12 ndaurite thakame muri umwe 12 ndetike Frothi mutumia ucio nari muhinyireku ona atake mundu ngehota guthie muno nginya gwiremeria uruga kurimia iguthie nginya ndirakiri gwathiaga atia ona thakame utakiri na hinya ndaci nduria atumia na me haha ndure meri tatu wone ona mutumia ucio neje kuhinya nginya ni anyitwo ni githiurura ona ngikigwaga o ni 12 na ni agireti guthie guthondekwo no ndarahona
Ano ni ujira horo wigi thakame. Irathiko. Tu ora cream thakame yaku. Tiga toguo. Ona tutiro nekekete. Ona murimo uyu issue ari ho ne ya thakame. Tio neke kugere ya thakame. Niki murimu tukere ya thakame. Ne kura ne na bani ne igana flow tiguete haha. Wena thina wakura magakua. Ingi. Ona ne na ingi maratwirorera haha ingi mari na. Ne igana make to operation makaura magakua. I got operation kura gakua. So many of them. Thina to cio haha. Uyu na thina wakura na thibitari stia muteithirie. Tu besa stia muteithirie. Tando ena cio no igethira aikorwo ndari kindu riu na kira makia kabangi igwite mbere horo wa Jesu no igwa hindi iria guthirikireire futhi ndu tutigire turatheria ndawaya reke tutikanire wa turorera haha besa cia ciguthira ni tando wa mirimo ndukuhinga nduka ni tando wa mirimo nginya andu mahingire nduka tando marwarire matigeruta wira ringi ona makiandikana na mundu wandikire ndagihota kumanage wira ngindu tha ici nginya wanyitwo ndi arthritis nduhotaga guthie riu nginya nduhota kuruta wira rĩngĩ na backbone yako giire ndohotaga gwĩka ũndũ he mũtumia ũrahũrira nja niĩ ndĩraricainire wĩra tondũ ũrĩa mũrimũ ũngĩende mũraca nĩ ũgũcoka wĩra ĩno tũrohire nginya aracoka wĩra. Wow. That's the thing. Ndemu ni gwĩtĩkĩra ũguo. Let's believe God tũhoe nginya ũcoke wĩra nĩkĩ tondũ nĩ kwĩ mĩrimũ mũtumia ũyũ arĩ na mũrimũ ũtarĩ wa Ngai wamũthĩnirie roho wothe wa gũthĩna nĩ tondũ wa mĩrimũ nĩ tũrakanja so rĩu kete thome bũrũri hau nĩho hega rĩu agĩka atĩa akanyamaria na maundu maingi ni athondekani aingi akanyamaria na maundu ne kinya tigo uguo kwaja kiyo kira kirahuthika ni kunyamario na toko imo nyamarie ginya ni athondekani etando kwi ndagitari njega muno baruthi no he ndagitari si kunyamaragia batigenda gukwira piu piu ki no tondu mena mbeca ciaku ukatu akiri mbeca kega au yari munyamarie maibu ni kunyamario nyamaraithio ni ginya ni athondekani akanyamario arafu na ndahone na akanina indo ciake ciothe na ndahone igwa akanyamario akanina indo ciake akanina andoraini hau akanina indo ciake na ndahone hau niho hega baruthi kuma hura thoma niho koguo murimo na ndurabatara indo ciaku asa arafu no ari araicire hindi it is too late ono kono agiethe akihona ai no wona miaka 12 indo cia miaka 12 kurio gucokirio citio hotho we umenya gutie kindo kihotho waruthi na guthira kwa indo tikuga ati no wahona asa ata ciathire na ndahonete kwenye kira kira makieri anene mundu wike umenya murimo wagiritie hike uyu wagiritie hike murimo uyu ndagiga biashara murimo ndagiga mwana gukire ndumene murimo tha ici ginya niki mathaikaga ana ukire mundu ajie muhunjia he kwenye he mundu ragorire twathii kuhera family fulani ndiramuragia na hinya atura ni muhunjiru ni twagire mwihoko na mundu ucio yamuria niki antado arathire rero ndari na ati acirirwo tari uterus ndari uterus koguo ri mwiritu ucio na kaida kamwe ndariona na miaka 28 amenya une harito ruta tajira murto ucio report eo egucoka meyo yatia so na toko hena murto ali nake nginya rero ndani uterus kaona ne uturo uterus ngai yake ko uterus yake wakire hatukiri mundu mwatondekire gitwira ndai na uterus ne yagire uterus amutumia ucio ke hata bũrũri ekire ati nigetha tuigure mandu no kwehirwo akehirwo makiria arathondekwo no akeherwo makiria bũrũri kire andu gimararirio haha mathondekagwo makahuthira mbeca igathira no makehirwo makiria meheirwo uyu weheirwo makiria no he kindu kimwe kingenagie hau niho turi ucio ri tondu ni aiguite uhoro wa Jesu hau niho hega agiuka na thutha wake thiini wa kirindi ati nekete atia the key word ni kuigua borithi wete kiumanaga na ki kuigua na nikio ni wega muno gukacota eno ukaigua ti kwi andu marahona waigua ri so aiguite uhoro wa Jesu aiguire ha ni ndi na mabaruthi tando korogo na kau ke hau mbere ri ka mundu muhonu ni uriku ni mundu uri wari muguruki uri watoraga mbere-ini ndetikie na iguire ati hena ng'ania kama uri kama wana tora mbere-ini thaicire enda kapori in fact jorogeri masamania ena thuti na bible dekapori niko hujia ku akeigwa wira atiki sawa manira honi by the way tigo uguo ngoro iria cia na ina ri iria ngirigere ri ciragithire kore iria-ini na irakua aigwa wira ucio ageteki uguo na gutire kindu kiega ta kuigwa kiugo gutire kindu kiega ta kuigwa horo wa Jesu tando witiki umanaga na kuigwa so hende iguire goro ria Jesu agetekia
aiguire na nĩ wega kũmenya ũiguaga ũhoro wao tondũ ngĩtũrũigwĩte atĩ ona mũndũ ona tiga ũguo na ng'ania aikuire nĩ cancer ng'ania thaa ici rĩ atarakiuma gĩtanda nĩ tondũ wa cancer waigua mũno igũrũ rĩ mĩrimũ nĩ ũguo no ũngĩigua igũrũ rĩ ũhonio nĩ ũgĩa na hinya ũngĩigua igũrũ rĩ andũ marona wĩra ũngĩigua rĩ andũ marathiĩ handũ ũngĩigua igũrũ rĩ andũ maraheo promotion ũngĩigua mũndũ visa nĩ yauma ona nĩ visa nĩ kuma mũndũ ahona acemonani yako nĩ gũthira so aiguire igũrũ rĩ Jesũ aigua gĩka atĩa agĩũkana thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ haya kĩndũ kĩa mbere bũrũri tũra nĩ kũigua tondũ wĩtĩkiumanaga na kĩ na kũigua so no aigua rĩ ndaikarire nyũmba aigua ndendire kũmenya andũ mekũmũkua atĩa aigua ndendire kũmenya tondũ nĩ iruaga thakame ndĩretikĩra rĩngĩ agĩthiĩ ũguo rĩ thakame nĩ iuraga rĩngĩ na konekana gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ ũrĩa nĩ iuraga ndendire kũmenya kana nĩekonanĩrio nĩ andũ tondũ bũrũri gwĩcia maingĩ ũtenda gũthikĩrĩria andũ hinga matũ tiga nao tondũ no mathikĩrĩrie matingĩgũteithia andũ angĩ no mathikĩrĩrie matingĩkwandĩka ona angĩ mathikĩrĩria rĩ ona ndũngĩka nĩ hakuĩ ũmenye niĩ ndaigua Jesũ nĩ ahonanagia niĩ ngwĩtĩkia ndigweterera atĩ waithĩra etĩkie nĩgetha njĩtĩkie aca ndendire kũmenya andũ mekuga atĩa athire gwethana na Jesũ ndarĩ na bata na andũ ndanateng'era atĩ athiĩ na mbere ona ndigũcihe mũndũ ũramuona rĩu tondũ oka na thutha ona ndĩretikĩra kũringana nĩ niĩ haha ndĩtikĩra nginya ũkorwo nĩhumbĩrĩte nginya maitho tondũ wa kwĩhumbĩra nĩekũmenyeka ndĩtikĩra nginya nĩehumbĩrĩte ũguo kĩhumbĩra ũguo nĩgetha ndakamenyeke rĩngĩ ona eho ethaĩte mũno nĩgetha ndĩkaũre mũingĩ-inĩ ana mũndũ wĩ kũrĩa gafu praise God andũ a gafu haleluya ĩndĩ mekunĩkaga ũkamwaga ngĩra bica mekĩra Facebook no make mũno so ndĩretikĩra ehumbĩrĩte ũguo na buthi tacũkĩra uga thutha atĩ ũcio rĩ tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ acokera rĩngĩ hau agĩũka kũ agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ twarie wega bũrũri kũu onaga Jesũ nako tina na mbere amona nako na thutha ĩno mĩe bũrũri toro ũguo kũmwona na thutha ĩno mĩe nĩ prophetic haya ũhonio wĩkũ bũrũri ketwarie ma ũhonio wa Jesũ warĩ kũ ketwarie ma kĩngũteithia hanini haya nĩkĩ gĩtũhonagia nĩ mĩtũnda ya Jesũ ahorirwo kũ mũgongo na gũkũ na thutha mũtumia arona Jesũ kũ na thutha no honio umagana kũ na thutha kũguo arona kĩ ũhonio wow tandũ rĩrĩ ahorirwo mĩtũnda na nĩyo tũhonagia na mĩtũnda na thutha so kũguo amuona na thutha kũguo muona kũrĩa ũhonio rĩ na toro ũguo kũguona Jesũ na muona mũgongo wake mũgongo rĩ nĩ kuo ũhonio witũ ũrĩhagĩrwo tondũ nĩkuo mĩtũnda ĩrĩ number 2 mũgongo rĩ nĩkuo tũkuagĩrwo mĩrigo itũ kĩrĩkũ kuua mĩrigo ona kũguo ona ndanamona na mbere amona mũgongo it is prophetic it is strategic toro ũguo kũguo nĩ honio wakĩona aigua acoke gati athiĩ na thikĩrĩria bũrũri tathoma hau kuonia he kĩndũ ndĩrenda gũkuonia tũthiĩ na mbere hau nĩho ndĩrenda kuonia nĩ hega akĩmũhutia nguo tacokera rĩngĩ hau rũgongo he kĩndũ ndĩretha atĩ ũcio rĩ tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩmũhutia nguo nĩkĩ thoma hau nĩkĩ gĩtũma mũhutie tondũ nĩ oigire atĩrĩrĩ ingĩhutia o nguo ciake ciki ndahona nĩ yaragĩria in fact kĩo gĩake ngirikĩrĩ kĩhũthĩkĩte hau rĩ athia she kept on saying ingĩhutia no ngũhona ndahutia no ngũhona athia akiuga ndahutia no ngũhona ndahutia gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwaria ũhonio waku gũtirĩ kĩndũ kĩega bũrũri ta kwaria ũkũri waku ta kwaria promotion yaku ta kwaria connection yaku thikĩrĩria haha nĩ hega angĩkorwo we mwenyewe wĩ mũrwaru ti gũtinda ũkĩaria atĩ nĩ ũgũkua ũguo nĩ ngũhona henda ndoro angenirie mũno anjĩrie atĩ arathire ero fibroids ciake erirwo ndakwenda kũgĩa mwana nĩ tondũ fibroids ciake nĩ nene mũno cigana kongo ga kana ithatũ na harĩ ire rĩ nĩ strategic mũno tondũ rĩu ona ndekũng'ang'a mũno nginya kagĩa mwana ĩno menya the Australia ndando ciĩ na mwana the Australia econet kiri report ĩyo ndio we uiguĩte report ĩrĩkũ no we ũraria atĩa ũyũ nĩ igũrũ Jesũ andene ikara nyũmba athiĩ nao athiĩ nginya harĩa Jesũ arĩ athiĩ akiugaga ndahutia ndenda ũthikĩrie bũrũri gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahutĩtie atĩ ahutia kĩ
tondu ni oigire atiriri ingihutia oguo ciake ciki ndahona no rikana bũrũri ti nguo ahutirie ta thoma ruka 8 mũhari wa 44 ruka 8 ti nguo ahutirie shala kabo shirita ramazada hani ho ginya mundu aragia na thiomi bũrũri ruka 8 mũhari wa 44 ketho nĩ kĩahutirie 44 ĩroiga atiriri iguai wega na muririkane mohoro maya ndigukorwo muri muru wa mundu hau ni habrothi sorry de chapter 9 should be chapter 8:44 haya agioka na thutha wake akihutia ciohe cia ndigi cia nguo yake ti nguo ahutirie ni ciohe cia nguo yake ti nguo ati no ni ciohe cia nguo yake na Frodi ni getho menye ri thi ndari 15 ndari 15 muhari wa 38 numbers numbers aria maturore angi mama oi nakote ndari ru ni ndo ni numbers chapter number 15 and verse number 38 numbers verse number 38 yes rega atiriri Aliana ciana cia Ngai wathanite akira aliana ciana cia Israeli uciere itura uciere iture ciekagira ciohe cia ndigi mithia-ini ya nguo ciacio njiaro-ini ciacio ciothe na itumagirire iguru riacio karukwa karangi wa bururu ugamo hau kida batokinya hau so Ngai athanite atiriri Muyahudi wothe ri nguo ciake no amekira tariki kanju kona ciothe inya mwana uyu mwana na mwana uyu ungi gwikirwo ciohe ndigi cikirwo ndigi ha mwana uyu ndiginya na cikorwo cina kabururu kana ya buru so kogo mutumia uyu uri uraga thakame ri hau ni honire akimenya hena ndigi ciere to cikiragwo nguo na ndigi cio no cihonie agithie ru kiurie niki esiriria ati ni ndigi ti nguo ahutie bũrũri ni ndigi ndande no yari no guorio ni wega uko no guorio akiri ureka ndugiki undu ro guo ikondo no guorio ndande no yari no guorio bũrũri ni gwenda guonia so na bani ndigi ria ahutie ciere cia buru fakatala kushiraza haya bũrũri kireria buru ri buru na Kihibirania ri eminita lion murothi koguo guthi kuhutia buru oguo ri arahutia boldness tikiriria root meaning ya kigo buru ne grace koguo kiria hutiria hari is the grace of God ahutia kara ya buru hutia grace of God no saba lion who is a lion Jesus Christ kehutia haria don't miss this now then buru in the Bible speaks of heaven koguo anyita buru ri I'm connecting myself na heaven with the boldness Lion of the tribe of Judah, then with his grace, ndani nayo ahutia cio iria ciekete ati no kiuri niki kibarudi ahutia niki ndande no nginya kone athomete marakinya nginya kone athomete marakinya ria athomete marakinya ndande no marakinya ni haturi ni athomete marakinya Muharo igiri. Rega atiriri. No riri. Inyuĩ mwĩtigagĩra rĩtwa rĩakwa. Nĩ mũkamũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo rio rĩa wega. Nĩ mũkamũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo kĩ? Rio rĩa wega. O nĩ Jesũ wĩtagwo rio rĩa wega. Nake agokĩra arĩ na ũhoro wa kũhonania. Agokĩra na kĩ? Na ũhoro wa kũhonania. Okay, but unto you that fear my name shall the Son of righteousness arise with healing in his wings. In his wings. At agakona ho nguo yake ri agakona ho ni thini wa mathagu make kio ki wings ri kiminete ciohe koguo munabii Malaki arathite ati Jesu kari tario ria wega ri agakorwo no honio ciohe-ini so it was prophesied ati ni agakorwo no honio ciohe-ini na kimutumia uraga thakame o haria harathitwo he no honio akihutia haria haina orathi
oronyita rathi wohonio mothe thini wa rutwa Jesu Kristo so ahutirie hari no rathi wohonio promise ya healing yari guku o hau hari rito hakona honio tamake ni kwahutirie hau ni kwahutirie ahuti uguo hari gwatuikite ni hagaku wohonio akiahutia ahuti atia na ni mungia muhuthirie ahuti atia ngoge ni tare thakame ya right dada no ari no gurio no ko we na thina but you have revelation no ko na bara but you no gurio ti hando hothe hahutagio no nginya mena haura hutia ahutirie cio heini cio hei cio ri ciari cia buru na toro guo ciarathitwo baruthi ni igakuo honio ha listen to this hare tothoma hare thini ofukuria dariri gwatuikite wahutie cio hei gekirwo nesiko cia buru nyita kigo kiria ni hinyirikite mbeca ciako ni irathirire ndagitari matina ndaithia ni ngucangarara ringi na riko ndirariria na ndutha ici maruga nani ni ngucangarara ringi so kunyita cio heiria it was a declaration na mekaga ni ngucangarara ringi na riko ndona atumia maruga ni ngucangarara ringi ona kibiashara ni ngucangarara ringi ona gikihiko giako ni ngucangarara ringi kio ndirahutia so kuhutia cio heiri minete gucangarara ringi kiminete to shine to flourish and to blossom kuthunduka ni athirite no hutia cio he iramena atia ni guthunduka garare ringi na Ngai no atume uthunduke ringi akihutia cio heiria hindi ahutirie cio heiria ramaanisha haya fuite guthe hanini gutire kindu kiega tango koni ringi ni uramenya uri ureka tuona Musa athanite kuhoka cio he cigana inya kona inya ta haria na koneria na koneno ke cio heici inya na ungithoma uri omothe ri dika faruthi wanona turi ashuirie cikiragwo kona gikiria ona he murata waku juni akorwo nayo ndakugeta nu na ni ahuragira andu nginya na by day no kona ina digicio cio haho cikite ati riu ni kire kimakagia ni is not a coincidence ni ho ni hamakagia kiria cio heicio faruthi cio hago turigito uri toko tuturugito nana to tigero ko tuturugito mwana turugito nana mwana turugito nana mwana turugito nana mwana turugito nana so koguo hakona tonana okona tonana toko ho tonana mwana uria so ni tonana haya no imagine koguo athia hutie cio akwa hutirie kamwe guo ri koguo hutirie turugito igana tonana na mimi na benya nyiruka mire ke new beginning dada nawe no guri koguo ni ndadikiria mutoro wakwa ni uramberiria ringi ahutirie ndigi nyanya pap akiuga mutoriro wakwa ni uramberiria ringi na ndakurathira we urathikiriria Ngai arakuhe new beginning thini wa maundu maku Ngai arakuhe new beginning thini wa mutoriro waku thini wa maundu maria mothe marakugia Ngai arakuhe new beginning akihutia ndigi icio cieri nyanya agicinyita uguo niki tandu cierugomagira new beginning kiambiriria no faruthi on how to hamakagia muno ni haha cio heici ri na ono ongithiorore nginya aria moe prayer show ndio kwina ndomathikiria marona mone moe nginya prayer show hata kona nginya moe kiri hau prayer show iria mekaga ati prayer show ri icio heici anyitirie ugo faruthi ri iri kwa ciana ndicigana inyanya 1 2 3 4 5 6 7 8 ndigi nyanya no ndigi nyanya ri ciana makundo maigana matano cia kunditwe ikundo ria mbere ikundo ria keri kindo ciana makundo matano na ndigi nyanya ciana makundo maigana matano koguo thira kinyita haria na baitho no menyugite grace na nyanya new beginning akihuti nyanya new beginning na ithano ki but ogioka hafaruthi ri nduga ndina ndigicio inyanya uguo ri cina makundo matano ri o gatagate ga ikundo ri koguo itheti makundo matano koguo hena matagate maigana spaces inya ikundo ria mbere ria keri space ya mbere ria keri gatatu space ingi ria gatatu ria kana space ingi ria kana gatatu space ingi so hena space igana inya space ici ri iria hutirie ri hatiari oroguo ni ciarigiceirio ukona ni ndigicirie cigakunjerio uguo cikarigiceirio uguo ru kira makio ni hafaruthi ciarigiceirio uguo no ruri marigicerio maria mothe mari hau marigiceirie hau mothe ri ongi matara mokaga 39 riu ni njui tuthomithie marigicerio macio 39 space icio inya makundo macio matano nituriuka ndika tukamaka hindi ya Easter kana
Rukia kimakeni no Eh. ni 39. Eh. No me 39 Jesu huyo mtu ndaigana. Nigetha tone 39. Koguo na mutumia kehutia ki 39. Yani kuhutia kuu gwake ri gutiari ogore na uguorio munene muno. Tiko hutia uguo. Uyu watinda ni ndatindi agithii na mbere. Ona andu mathia muonaga we. Sasa tathoma hau Mariko hau. Ha, Mariko. o haria tuma Mariko. Turi hau. He. Atena okay. Tondu ni oigire atiriri ingihutia oguo ciake ciki ndahona. Na une tona ruko na tutari ati guo. Ni to understand. Guo na tutari ki na kahinda o kau riuriro ria thakame riuriro ria thakame yake. So ahutirie rigituma. Ahutia ndaikerire. Akahindo kau ahutia kahindo kau. Riuriro rigituma. So niguo haria thakame yaumagira ri igituma. Ni tatapu ya hingirwo. Ni tatapu ya hingirwo. Na tira na tito ndo taria tetarucio immediately kahindo kau immediately. So it was an instant miracle. Ne kiama kere kia narua ahutirie kiama kiri kia narua arafu atirigituma akaigua mwiri ta ahonio murimo wake anakiigua agenda honio kiigua agenda honio ahutio guo heno ndu wekika heno immediately farothi ndataga the whole adikeri oromukira kiama kia narua ona tondikete kuhunjia ri okore ni urugamira ni uthire wikire mwana wako na ndaragerenjia kwaria he muthuri atondekiri mu kanitha-ini kanitha oguo ati he ndi mundetire ciana ciiri citathiaga na kare kanitha-ini atuzete mwana wothe utathiaga ni athie kanitha-ini no mutumia ndokete kanitha atigetwo na mwana wake utathiaga hendu tugire ati akiuga amen ino me andikirwo message ni mutumia yake mwana ni athie a testimony kanitha-ini so hecia mabarothi witikagia ndikana rathie kiuga ati ndahutia ni kwari araria ndahutia so no ugenie ndathikiriria barothi studio haha barothi TV ndahutia kuhitukira kiugo kiria kirario ndanyita kwari umu muhutia araria ma akirike na hona akirike ni ndona wira oguo witiki ucio ahutire immediately. Okay, aya. Tuthomera hau wega kama nyita wega hau. Ate nake Jesu. Nake Jesu mutumia ni ahutia hona. O rimwe ndanetereria rucio. Ndatagatha rohona gutakinyete hwaini. Orohona guta ari America ni tuko orohona gutai korakia. Ukero wi muhonu. Ugu niguo honire. Arafu nake Jesu tondu ni amenyire na ngoro yake ati hinya uria woimaga kuri we uri kuma hena hinya wauma ihutia ria harukirie hinya ria ihutia ria witikio harukia hinya so kigwa he kindu kiu Jesu kigwa na he undu nyona mugithii kuhoera mundu kona he mundu watithia hari we ni mwenye ni firaga he no ndu wekeka he ndi guthi hutitie no he mundu ungihutia wigwe Further kegwire thaisi kegwire undu wa maha undu wa kiri and kejugio mwako tweria raini ongihoera mundu othe Ngai ahuthagira ongihoera mundu kuhona ni wigua thiini waku so no gwigire guko uguo wigue thiini waku mundu ucio ni akuhona immediately tondu igua kindu kiu thiini waku keuma ake ni koruo kigua ni keuma ko ni kumenya mundu ucio ni ahona ona kimurio rigua ati namenya mundu ni ahona he mundu ungihoya barothi uigo na nditiringira atita ndu ni heti muno ndoga gugo ni reini tutira kugo muno no ugo mundu ucio made kuhona no madungi muhira tandu mundu ucio ri witikio no waru ni nginya report yo ine dia kuri mutumia wokire ngigwa uru muno ndarakara tuhoirie uguo ngimuhoera uguo ngigwa mahoya macio matiraingira ngihoya reke matiraingira ona mama asa he undu oi ngimuria ni ndu riku wigite nyumba gwaku ciaku
kimura thiurute waruta no wahona thiurute kijira ndiri ya ndiri kijani mundu muhono uguthoke muno mai na muthuru wake hau na muthuru wake ndoi no agiconoka muthuru kumenya ati amugiririe ndo nigetha muhi amugiririe indo nigetha mahika na nimakihikanirie na no menake ukiuria cieherio ri akikio gethira kiko nigathira gakire kihiko kitari kia ungai nigathira hatari kihiko hau na neindo kihiko keindo nigathira kugu netigira muthunda game no kumura muri itu magenya ndo kuhonia no rekia kanyamu kau karikie tu kenja kuigirire tha na niakoheire rekia akijita makamonja ndiri matire tuthuri hau wega ngimura hatira guthuthuria haha no gu haha kimura wethi wicirie and wicirie kurutari oke ngohoereria muhoire ndimurathie athie kino ne heirwo muno nito uyu ona thi thitore akehirwo akanya mario ne rigitani to uyu anya marithie na kino ne gukwa piona ne gutwikana augira ke njuge ugire kira muthuri ke hari iguru wa murango muthuri githio garuta ugwa anyita ugwo ri mutumia gwire thina agikua muthuri agitio kanyitete o na mutumia agikua akua ki muthuri akanyitirio ugwo akanyita ugwo mutumia akigwa thi na agikua na agithikwo barothi na ndiathire mathiko akua ki wa mpaka barothi that's the thing ugwo no gwikire ati thoma hau maigwe thoma hau barothi gukinyite tiga hau na hamakia tiga kimaka muno barothi we take nguthondekere kama igoro ni gaka ne ona ngero thauti yaku ni dasti no gwiciane hau utananirira he handu utananirira gwende gwicio by the way hau utananirira hau da neho hau we acokera hau rĩngĩ barothi iro no amakia hau kũkũrĩ indo tũngĩkorwo tũhithĩte nĩcio itũhinyagĩrĩria kũguo tũtingĩona nja nginya tũcite ĩni nĩkuona mũndũ wĩnacio nĩwe ũcihithĩte thaa icio afu ndia gure kinde yago tagwetanga go thinwa ino no me ndida gwetanga go so nginya ndirepuka kugweta ndi tugweta gwetire kaundu wa kamunde rigo niki tugwetirio go thinwa so henda gitumi baruthi mama na no gakwa tutiri haha no gakwa testimony okumudo kio pastor ndigateire gukira ndu thaisi megute that's it no nginya mate baruthi tuthomera hau tutana ho ndira tuhoe hau ati hau ni akinya ni ahona Jesu auga atia hau ni hotuma ati akihugura o rimwe ethin okay hai akijoge thutha tondu ni amenyire na ngoro yake ati he hinya uria woimaga kuri we kuri kuma akihugura o rimwe thiini wa kirindi akiuria no wahutia nguo akihugura kirindi no wahutia umenya ni igwe hinya waharuruka na ni gukuraga ati no igire mundu nguo wigo mundu ucio ni kuhona no igire mundu igwa mundu ucio na mundu ucio ai ngai kire mwega akigocwo so Jesu igure hinya wauma orio no wahutia he mundu wahutia anafita akimwona ate anafita kiriwa tiki Jesu arauga ate nake akirora okay haya nake Jesu tondu namenyire na ngoro yake ati he hinya uria woimaga kuri we uri kuma akihugura rimwe ethiini wa kirindi akiuria no wahutia nguo na warutwo ake makimwira atiriri woria no wahutia ukionaga kirindi gikuhatika thomera rigi hau rigi kimenya ni kinene koguo ri ona marigwo akiuno wa gukuhutia so tigo koja hau hangi mbere ri ekugite ni ahatika go ginya ni andu no me Jesu ndanorio no rahatika oria no wahutia tandu barothi no utuke ko hatike uguo andu othe mamuhatikaga tondu barothi no go hatike no ndikuhuthetie ukuhinyiririo guora gwatika uguo no he kuhutia he mundu taru barothi ngikitukira handu uguo ona he ono barothi barothi
ana mundu renda gukugeithia kuhutia uguo no he mundu mekuhatika uguo no mathie na cukuru nawe so he andu mamuhatikaga na bathie no guo Jesu ri no guo Petro riri atathoma hau Petro riri akiuga atia he andu marahatika wow ati hau niho ndenda 6 okay gwicianga nä njårire twä cokera hau atie na thä na maega atä akä hå gå ra o rä mwe thä inä wa kä rä ndä akä å ria no wahutia nguo na arutwo ake makä mwä ra atä rä rä woria no wahutia å kä onaga kä rä ndä gä kå hatä ka ona hau nä ho woria no wahutia na kä rä ndä rä nä kä rakå hatä ka nake akä roranga one å rä a wä kä te å guo no å cio akä roranga no weka å guo akä roranga one no andå matiä gä Jesu araria ma mecirä ti må hutie no makä roranga mone no å cio arabu nake må tumia agä å ka o agä tigagä ra må tumia agä å ka o agä tigagä ra akä inainaga nä kå menya å rä ekä two nä kå menya so kena gä hau barå thiga atä aroka gä kaga atä nake må tumia agä å ka agä tigagä ra na akä inainaga nä kå menya å rä ekä abo tige barå thi ndaretigä ra na kå inina tandå akä aretigä ra na akaina nä å rä ekä two nä Ngai na wä å rathikä ria Ngai arogwä ka kä å ndå gä gå kå inainia Ngai arogwä ka kä å ndå nginya mwä tigä rä aroka agä tigagä ra akä inainaga nä å rä ekä two tandå Ngai ekire kä å ndå Jesu mwä kä rä kä å ndå nginya u nä ininire nä å rä warigä rwo kä mabå rå thi nginya å kenaina karuo wao nä Ngai warigå Jesus Christ tarå he kaå ndå ndä rekaga må thenya ira barå thi ngä rä kia ndä ratigiga na rä mwe ngä riga na rä mwe na ndä renda tå raä na atä rä tarä ngä å kä ra rå cio he må ndå å gå tå maiga na rä mwe me njå kä rie thaa kenda thiä na coro å guo ndakamå atä angio nä mwathani atå me ngä riga na rä mwe ndekå menyaga nä he kä ndå gå batara gwä ka rå cinä handå hangä å batara gwä ka na icio nä ibatarania o icio ndä atåma kä rä a o guo no cio atåma so Ngai no gå kä rä kä ndå gä kå inainie å guo å rathikä rä rie arokå he wä ra å kå inainie arokå he må thuri å rigå kana å yå ma ararä kå rä u må thuri å kä rä te arä wa Facebook we ndonanagia Facebook å gä cire nä guo nyå mba hata kå rigwo koragwo arä tofauti tå rä kä må rå thi kana tå goere andå aya akä må iguä ra thä akä må gwä ra thä hau nä ho akä gwa thä akä må he å horo wothe nama ndä twambe tå thiä barå thi kahora mbere må tumia kå mwonaga kå må gongo no ahutia rä Jesu akenjia korwo akä hå gå ra å guo no so magä tå ngania na Jesu maitho koguo rä u ramona kä å thiå mbere kå mwona må gongo Jesu nä må hå gå kä ra na njå rage atä rä barå thi na no nditamainaga position ya må ndå that's the thing tandå Jesu no nditamainaga tandå ikorwo nderwo ndahutia na thutha kå ringana na Jesu arorete na kå no Jesu arorana gå kå rä rä u niä ndä kå na ndä mbere rä u Jesu akä rora mwena wakwa ndä mbere arorete å guo rä kä rä gå tå mä te njå ndä na thuone kå rä arorete no rä u nä andora koguo ndä kå so we ndaumire harä arä no gå cenjia kwa Jesu gwacenjia position yake ä no mä re Jesu no gå cenjeria position we å rarä thutha kå rehe å guo kågwana no gå tue mbere ona kä må tå rä rarä thutha kå no nä akå agå cenjia na gå rehe mbere anjie kona å thiå ririkana marä kå må gä te å thiå wa Jesu ihoya rä rä a rä ahoyagwo kä rä kanä kä rä kå rå athä njä ringä mahoithagia andå rä mwe atä å thiå å ratå ngana na riri thä inä wa å thiå wake tandå å thiå wa Jesu å cimbå rä caga riri na identity å må thä bara å tingä kå menya tandå he tå tå nginyonagwo wä kä rä te nginya kå rä a Facebook å kahitha å thiå å rä tå gä te tå gä tha tå tingä menya nginya å thiå cio ta rä u he handå koragwo ngarigwo kariki å rä a tå kä re å thiå tå menye nä nä tå hä ngä caga gwatuä kä rä ma no ka å thiå gatigara hani tå menye å thiå nä wa bata å thiå nä wa bata
no rutonete mundu uthio no na mahanaine ona mundu cio mahanaine mugongo no menye uthio kaweka ati so akiona identity magitungana na Jesu na ndukariganirwo watugana na Jesu guo ona Petro oni uthio wa Jesu akirikana maundu maria mari ku so oni uthio cio no meneke akire amona uthio agwire maguru-ini kana kĩndũ mainaga ndũkahithĩre ũthiũ waku uthio kĩrĩgo menya mũndũ naguo ni ona ka anajua nawe ona ni ona kĩroga maria mangĩ mothe rĩ ona uthio nĩ njũĩ no warorire sure of course yes ĩgũro thiĩ turisi no nagatuko ndiko ndikagucĩrĩria nĩgagata uthio no wabata mũno we uthio no wabata so magĩtũngania uthio agĩcoka akĩgwa magũrũ-inĩ na nĩngenaga nĩ tondũ waha ona ũrĩa kĩirwo okire magũrũ-inĩ Ngai akũrathima wa magũrũ-inĩ make akũhonia wa magũrũ-inĩ make ĩno mekwe andũ mahonagio nginya matigathiĩ kanitha rĩngĩ ona matigoka haha thĩinĩ wa cũta ĩno rĩngĩ makĩhonire no agwire magũrũ-inĩ ona no wega kuga nĩ ndahonire bali no wega ona wĩra no wega kuga ndonire wĩra Ngai nĩaheire wĩra no wega gũ testify gwĩkĩra mũndũ na nĩkĩo reha nginya mawĩra mangĩ haha yes wathoire nĩ ronire mama Grison akite na mburi nende muno na mundu amekua handu ngumitwarite kumiruta ngari-inĩ nĩ nditũ muno okite tu gucokia ngatho cokera rĩngĩ hau mama Grison kana kĩ uyu tureki ciana ciake ũhiki Grison na Nancy Grison yule toy arokire na mburi na nene ti mburi ya mbeca nini nene muno waroka nginya haha nja toka gucokia ngatho Ndiye dona sijawahi kumarenda botiga wanateithia andu ndiye dona nĩ cigana ciũkĩte mbũri ndiye dona ĩyo nĩ ya mbere na nĩ gũteithĩtie andũ aingĩ na mama ndamũrire you are the last person ingĩreciria no arehe imagine mama ta ũcio no nĩ Ngai amwambarĩtie kũrĩ kũnene mũno mama ta ũcio ndiakũria brother o makirie mũno nginya akĩigua kũrĩra kanitha-inĩ atĩ tũmũhoire Ngai akamũririkana atĩ akĩrigwo gũka atĩ ayũkanaga cukari gakuota kanitha-inĩ kare kamucere pastor niĩ ndona kĩrĩa tu indĩ nakĩo nyũmba nĩkĩo ngũrehe kamucere kuota atĩ thiĩ tu ruge ndakaitĩre nginya mũthenya wega ta ndangĩkĩria hau no kĩu na buthi nĩ wega macokere handũ haha nĩigana mahonagio haha ona manohonera haha no matie mathiĩ kũra nginya Ngai nĩ wega kũringana hĩndĩ kamũndũ okĩte na njogoo nderoragĩra hĩndĩ ĩyo undu ucio ndari ariganirwo ati ni ndathire gucokia ngatho na njogoo ngĩinũka na ngiribote undu ucio bunga njogoo na koja ndamweka ati ndamunengere ningi okina ana kiria okina thuti ameka mundu ni agurire thuti we thuti wona agurire thuti ati ningi ndamuhaurire ati ningi arehe thuti no wega tuwe borothi atiriri wekirwo ndu iratunga-inĩ wega niguo iratunga-inĩ wega ta imagine mbũri ta ĩyo ona yo gwĩkena ona ũkĩrathimithia mũndũ ũcio kĩrĩa rĩu ndĩkĩmĩonire ndorie ona ndĩkĩrĩ ndona ndambire gũteithia I think more than 6 years ago tũmĩrĩa Christmas kana ĩyo nĩ irabatara ĩyo nĩ gũbatara bali nĩ gũteithanĩtie ithekĩrĩ gũthiĩte he mbũri yoka ndamĩonire CCTV nĩ harĩa ndĩriguo oigo no yoka na mbũri ohererwo harĩa ndire ndona maica-inĩ marenda na teithia I've never yao nĩ hangenia nĩngenaga nĩ mũndũ ũrĩa ugaga niĩ nĩ ndathiĩ kwĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ anjĩkĩra nĩ ndakũria mũndũ ona ndathimire ndĩramaka nĩ kũrĩ mũndũ ũrathimire kwĩra Ngai nĩ wega ndĩramaka ũrĩa ũkĩnangaria njĩra ndakũhe ngari ĩno mũtumia tũrahoire Ngai aririkana mũno atĩ mũhunjia ndarigwo ingĩka atĩa ndona ngari ĩno ndakũrehera ke ngari okay wow koma inadi kana wena maradi egũkũ kĩrera-inĩ tomũraga heane ngari haha bacamũra ahandĩre ngari bairĩ tomũheaga no he andũ marahanda ngari na mũtumia ũrũkĩrie ũguo handũ gĩtua arahanda ngari ai nĩkĩ barothi ndĩari horo wa ngari arũkire ndĩari horo Friday Friday ona wiki ti thiru aje ni muhunjia rũrĩa arĩ kwatirĩrĩ ũrĩa Ngai akĩte niĩ ndona keneane tu ngari ĩno kũmĩhanda anengera logbook na ngari ameneana wow kwĩra Ngai nĩ wega ndĩrabatara kona ngari ya kwĩra Ngai thengi ndaigua ũcio wa gacukari no kona gacukari tu
Ona kuna ciringi 50 tu ngora Ngai nie ici nicio ndi nacio ni wega mwathani no honeirie muthiru wakwa mwathani ndahikire ni wega mwathani mwana wakwa ni akinya mwaka ungi ni wega mwathani Jehova ntoge na anniversary ngi ni wega kwira Ngai ni wega oyo okire turia maru kowo maru ni ma Jesu arafu Jesu akimwira atia turikina hau farothi nake akimwira atiriri mwari uyu gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone ate gwitikia akimwira mwari uyu time aje ndeni gwetito uguo ringi etetwo mutumia uri urathakame rwetwo mwari uyu gwitikia gwaku oguo weka gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone akirwo thie na ki thie na uhoro uikare we muhono murimu waku thie na uhoro thie na thayo tore muhono murimu waku nikia kire nigetha hone na no kuhutia na witiki ni witikitie Ngai no akuririkane nuretikie mwana ucio ni kuhona nuretikie muritu ucio Ngai ni kumucenjia nuretikie kwanyu mirimu eno yumanaga thutha ni guthira nuretikie kwanyu TB ni guthira kuma muthi nuretikie muthi ati murimu muri ya mbeca ni urathira nuretikie muthi ndokurira ringi ni tondu mwana ucio turite na drugs asinyuite nuretikie Ngai ati masturbation niyo igiete mwana wako kana gazing ni guthira nuretikie mwana ucio waku wendaga thome no ndathomaga Ngai ni kumuririkana ni witikitie nuretikie muthuru kunde kunywa njohi ringi kuma muthenya umuthi nuretikie ndo kwambiriria gwaka nyumba komere gatagate ni witikitie ndo gwetha visa ringi yage kana green card yage nuretikie ndo kwambiriria kuriha nginya mugunda tena wendagio haha arafu komere gatagate utarikitie kuriha ni witikitie uguo ni witikitie ati mbeca iria ubataratie kuga biashara icio Ngai no akuhe mbeca icio ni witikitie uguo ndenda tugie na kaida kohoya ria witikio na ningwenda ko ni rathikiriria we hau na no ndenda tukwamba gucokerera Ngai ni wenda kwamba kumukoreria no ndenda tugucokerera Ngai we hau ningwenda tukuhonoka nyoni tu nuguo kwaku hau ona andika hau uga ni kwenda kuhonoka no rikene ni igana mehereirie Ngai mirimo yaga kuhona akiuma agicirie woima riu ni ugukihona akiuma to ni aga kuhona ona kuri kimogo matigathikanithiini ringi ati ndana hoerwo nyuithitio nginya ki nditwo mbeca nginya tigo uguo handite kehothe tiko kiugo borothi ha studio-ini handite nginya ngari handite nginya mugunda na ndie ndahona ndarutire mbeca nigetha muthiru wa kuhona ndari ahona akihonoko kwagithia gethi uteithio kwa murogi that's it we murogi urahonania akihera kwa Ngai gutiri no honio mutumia ndiraria takiri mutumia matera muhonoku ari oro muhonoku mutumia oragi na thiomi na thi gwakiria gakariko kanya sokerera Ngai umuthi tutanatira mundu mane magicokerera Ngai ni kwenda gwatanira kuna Ngai icoke ekatobe tumicokie ni ndaigutheka andu ni mekohona and that one I'm sure of I can guarantee you that mano kuhona Ngai mano egukuhonia aikoni honirio mundu urite thakame mekakuna Ngai ni egukuhonia etikirie tia hutia etikie ni tando wa show ya umuthi ni wahona fafo yu ni yahona no tanakinya hau ni kwenda gucokera mwathani ona kwenda wali serious muno na Ngai ni kwenda kumucokerera kaka ni kanya gako kegwese ko ithatu andika hau ko ni kwenda gucokera Ngai andika haha ni guthoma horu haha twitikirie mwathani mucokerere umuthi uka kwi Jesu ndukarege uko umuthi umwitikie tando ari haha karumbeta gatana hugo ni ukwenda kuyuithania nake this is your day thank you Margaret Kiruthira I want to be born again God bless you thank you Margaret we hau nenda kuhonoka ta Margaret aka ni kahinda gaku hallelujah Masi rogate Esther, Ruth, wow. Shiro, wow. Mary, wow. Yeah, nimeharirie gucokerera Ngai. Aikowe hau cokera tuhiorire tukihoya. Uga mwathani.
thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo nĩ ndagwĩtĩkĩra ingĩra thĩinĩ wakwa nĩ ndetĩkia kũriũka gwaku nyũmbĩra ngũrwe ĩngĩ njerũ erohia meciria makwa nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũthambia na gũtheria na thakame ya mũtharaba nĩ ndetĩkĩra igongona rĩa mũtharaba thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ndahonoka na ndetĩkia Mwathani ndahoera andũ aya matua magũgwĩtĩkĩra na ndaria kuma mũthenya wa ũmũthĩ aya nĩ ciũmbe njerũ matikũgiĩka rĩngĩ maũndũ ma tene nĩ mathirĩte mehia mothe mũthamaki ndũramaririkana rĩngĩ aya mũthamaki nĩ wamahotanĩra no wamaririkana ndakĩrĩ mũthamaki ũtoria ndarĩ mũthamaki rũirigo we ũtũra nginya tene we ũhotanaga baba ndandĩka from today aya maũndũ mono magarũrũka na nĩ weka maũndũ manene igũrũ rĩao na matigũcoka na thutha in Jesus name. Amen. We have kuna mũrimũ kũgita kwa kaida kanene na nĩ ũretĩkĩria Ngai nĩ egũkũhonia he mũtumia ndĩrahe na testimony yake last week ana fibrosis rarĩ cia sentimita 5 na aretĩkĩria Mwathani na Mwathani nĩrefutia fibrosis in fact raundi ya mbere tũhoe ciambire gũthiĩ sentimita 2 aracoka raundi ĩngĩ sentimita ici ingĩ tu irathira fibrosis irathira thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ona kwena mwana ũtarathi mũigĩrĩre guoko nĩ gathathi this is your day now still na yurete process ya Ngai kuma rĩu leke mũna kũdathiaga na ndaragia kana ndaiguaga na nĩ ũretĩkia ũhonio wa Ngai this is your day leke na fomu mwanyu nĩ agũrũkira na akiũra na nĩ ũretĩkia Ngai nĩ akũmũkũra this is your day Vatoki rahasho badandi bozi takaraba ramando voseta dami vosati kanda Father God in the name of Jesus magogona mothe marohaga andũ ya mamĩrimũ mothe nĩ ndamĩingata mĩrimũ ĩrohaga magũrũ mao matarathiaga manjie gũthiĩ Mwathani migraine headache disappear mĩrimũ yothe ya backbone Mwathani mĩrimũ ya ulcers mĩrimũ ya diabetes mĩrimũ ya cancer Mwathani ndamĩingata I declare your power and your healing Father ndatuaga cioho ciothe cia ngoma mĩrimũ yothe ya natomo mĩrimũ yothe ya maroho moru ndĩrĩ na kanya patterns cia mũcukani cia numa family no thutha mũthamaki nĩ ndakanja Mwathani cothirie kwĩna andũ maturĩtie maru angĩ makoya moko mao na igũrũ nĩgetha mũthamaki mahonie angĩ mũthamaki Jehova magetĩkia atĩ kwa gũtikũrorwo rĩngĩ angĩ mũthamaki nĩ ciana cia ikomete thibitarĩ angĩ nĩ aciari o matirĩ na thakame nĩ yathirire angĩ mena thĩna tũware na mũtumia ũyũ wa kura thakame Father rimamoshi takimanando vosikayama ndamunyũra mĩrimũ ĩyo kuma mũthĩ ndamunyũra mĩrimũ ĩno kuma mũthĩ Mwathani ndamĩmunyũra in the name of Jesus oh God ndamĩtuanga ndarie hinya wa ũhonio ndarie hinya wa ũkũri Mwathani ndarie hinya wa ũkũri Jehova ndandĩkĩra kuma mũthĩ aya nĩ mahona arĩ mũthamaki matena maitho mao mataronaga mathiĩ kuona arĩ mena growth manĩro cienjie kuma arĩ mena thĩna ma ngoita thĩna ũcio ngoita ũthire Mwathani arĩ matena hinya wa kũrũgama manjie kũrũgama arĩ mũthamaki maitagwo tukũ kĩũndũ kĩu nĩ gĩathira Mwathani anxiety disappear kuma mũthĩ ndaria ciama thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ ndaria ũhonio thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ ndaria ũhonio thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ ndaria ũhonio any kind of pain oh God I command it in the name of Jesus Christ let it come out now let it come out right now let it come out right now let your dosi ume rĩu Ramashapiko banando vosiata Father ndandĩkĩre ũhoti waku ndandĩkĩre magegania maku Mwathani aya mokire magwĩtĩkĩirie Mwathani reke mũmehana ciama aya maretĩkĩria tata wao aya maretĩkĩria cũcũ wao aya maretĩkĩria andũ maringĩrwo ciama aya maretĩkia visa nĩ kuma reke yume aya maretĩkia mũthamaki nĩ ũramahotanĩtie mahotanĩre ndandĩkĩre favor na ũhotani waku aya maretĩkia marateithia maũndũ meku mareke maume aya mũthamaki maratahota gwĩka ũndũ nĩ ruo mwĩrĩ-inĩ reke ruo rũu rũthire baba reke marahe ũrĩa wĩkaga Mwathani ironda icio ciume kuma mũthĩ no amahonia no amaririkana thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahona twĩtĩkia amen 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 wow
So thank you so much ona kuri nyui mwetekera na mwahonoka tondu ona raika gutwika kuria hindi ria mamukira omwe wao kana mamukira mundu mune makenaga riu koguo that is so nice and when awe urahona to riu ni hindi twi process ini yo riu hau such a nice moment ni tondu he murimu urakugiaga na ni uguthira na nini ndioneire na maitho ni ndonaga ici imwe tari ng'ano tene gwicia hindi iteteketie ni nyone ogaga andu mationaga nuriona kiundu kona taita kimi watemi ujizo karigwa riu arakinyandikira njira honire Tuesday uyo hata ici wow no ndikite message ndai muno hey anyway tukiuge atia we Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe na ndia kuhe namba ya Reverend nĩ tondũ every session na kũrĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona na koguo hingo ciothe twarĩkia kũhunjia nĩ nyendaga andũ marute offering nĩgetha na rĩu nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mũkinyanĩru koguo namba ya Reverend nĩ 0726 511 792 0726 511 792 iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ya kũruta offering na nĩgetha ũigue nĩ mauma gĩthomo-inĩ 0726 511 792 ĩrutaga Peter Kinothia Karanja 0726 511 792 0726511792 Peter Kinothia Karanja na githomo riu giki ni giacokereria o muthenya wa Thursday thaa 6 cia muthenya haria hothe urikoragwo turiambagia on the dot nigetha ukahota gubanga mathaa maku 0726511792 ni ndamikira hau uguo koguo ni ino uhuthire gukorwo kiruta offering yaku na horo cio korwo ri mwega kamuiria go introduce ile mugende nake haha ni jwenda leo katabarira-ini ino na he kaundu kamwe ngwenda Reverend ndwiga ndaigua gikuyu no ndaigua turuga he kaundu kamwe riri he handu turakararanirie nake hegie topic iria mundu angihikuka kana no ahike ringi na ndire hota kumithikiriria nigetha ndimwire verse iria twathomire aranjirire ndina ri ha kujukite ihinda riega reke nguiri ukite aji no gikuke gituma no gikuo no na ingi niguo moigaga riu koguo microphone yake ni set producer good karibu sana Alfred asante waza mtwesta daka wao umetoa sadaka Alfred anatuma sadaka hadi kwa kanisa sasa anataka kutoa sadaka wow unajua amezoea kule ground by the way unamuona mko kwa ground sana so anyway haya namba ya kutoa sadaka ni 0726 511 792 anaitwa Alfred ni jamaa mpoa sana watu hawako wanamjua sasa warudi huyu ni nani kwa jamaa yuko ndani ya Gikuyu aje sasa nikamwambia by the way unajua hata mimi kila wakati nikimwona na yeye mnaongeanga Kiswahili si no naigua ndio kumutrain kahora lakini Mungu ni mwaminifu anasikia zingine lakini hawezi ongea mingi azipiti wow so kabla ni introduce Alfred nigwenda link hiyo ndaguikiria hau ni ya kuria gwa Kenya Movies Channel tondu episode 7 ndirerwo yatigia ndagika ndare nigetha ikorwo ikira ndireciarara ni thaa 9 koguo yatigia kindu ithana ndagika 10 na koguo andu aria makoretwo makirumirira Regina David mutiria magijitia episode 7 within 1 hour and 10 minutes igukorwo ikiingira na wana waingira kugwa Kenya Movies Channel kuhetukira link yo ya gwikirira hau o make sure no wa subscribe nigetha episode 7 yo na ndurejitagi ni urimenyaga ikiingira na episode icio ingi iroka so Alfred karibu sana thank you how have you been very well yes and thankful
That's so nice. And it's good that you brought that point. Eh. Maybe Pastor is here, you can clarify. Yeah, maybe, yeah. You already Alisema hajaisikia kitu kama hiyo. Yeah. Na unajua hiyo topic imebidi tu-download tuwekee watu tena kwa sababu pia watu wengine walikuwa bado wamekwama hapo. Reverend. Sasa najaribu kufikiria swali ni gani? Unajua niambia Barodhi anitumie hiyo verse because I spend a lot of, not so much time, but some time in the Bible. Yes. And what I understand is that the only time you can remarry, the only time you can remarry, is if your spouse dies. Okay. But not any other circumstance. Okay. Because of infidelity, you can divorce her, yes. Yes. But you cannot remarry even after divorcing her because of infidelity. That is what I understand. Okay. But Barodhi akasema kuna verse. Yes. Anatumia. Yes. Inasema infidelity. Or adultery. Inaweza fanya niache bibi niwe mwingine. Actually, kuna verses mbili, sababu mbili zinaweza fanya mtu awe kwa Bible. Ukisoma 1 Corinthians chapter number 7. Kuna hii verse inasema kwamba if tusema kwamba umeolewa na mtu alafu mtu amekuwa for example a devil worshipper na ameachana na au mtu wa imani tofauti na muachane na yeye, ndivyo Biblia inasema. Biblia inasema kwamba haujafungwa. It is in the Bible. Hiyo ni moja. 1 Corinthians? Yes, chapter number 7. 1 Corinthians 7. Yes. Then hii ingine mimi naweza taka unisomee. Hii ingine hiyo inasema kwamba ni kifo. Mimi naweza taka kwa sababu watu wanasomanga nusu. Hiyo unaona hiyo tu. Hiyo tu naweza taka tunisomee. Hiyo unasema tu kifo. Hata hapo kwa kifo anafikisha hapo. Mimi nataka hiyo yake. Sasa hiyo unasema hiyo tu isome yenyewe. Hiyo maana the more unaisoma yenyewe the more unakuta kwamba kuna mambo ambayo yako hapo deep kidogo. Watu wanaona part A but there is part B. Part A inasema kwamba if tuseme kwamba kuna mtu ambaye amesharati. Inasema kwamba inasema kwamba mnaweza tengana. Na unasema kwamba kulingana, unasema kwamba huyo mtu mkitengana, Biblia inasema kwamba mpaka akufe. But hiyo yenyewe tu ukisoma, isome full yote uone. Yenyewe tu utaisoma tu. Si kwa Matthew 19. Utaisoma tu na uone kwamba kuna part B. Na by then sio kana Farodhi watu walisikiza hiyo somo na nimehubiri sana. Ni kama bado hawajasikiza. Sababu kama huyu ni mshirika wetu na hakusikia. Sio kana kwamba tutakuja tena hapa na tuiongee na Kiswahili hiyo sasa hivi mpaka itabidi. Hiyo tutakuja hapa tuiongee na Kiswahili tu fafanue kwa umakini. Itabidi. Hiyo lazima na tutapanga. Kwa sababu saa hii kuna verses mingi. Na vile tumezisoma. Mimi tumebishana mpaka siku nyingine nikasahau kumtumia hiyo verse. Sasa Ruthi uliniambia akaniambia kuna verse kama hiyo ndio maana utumi. Ile anasoma hiyo Matthew 19 kwa sababu unajua Matthew 19 inasema wanasomanga part A tu, hawasomangi B. Si verse 9. Farodhi unasoma, unatusomea dakika moja tu. Naweza somea? Somea kwa sababu acha kwanza nisome kwa hii. Nisome kwa hii. Matthew. Matthew 19 verse number 9. Haya, Matthew 19 verse number 9. Verse number 9. Yeah, Marco. Matthew 19 verse number 9. 9 verse 3. Verse number 9. Yeah. Inasema ndasoma kwa Kikuyu nafikiri ai bas hiyo na ngumwira atiriri mundu wothe ugite mutumia tiga o undu wa utharia na hiki ongi gutharia ni atharitie. Hebu soma tena hiyo. Sijui kana kama unasikia vile inasemaje? Soma hiyo Farodhi tena alafu nielezee nini. Na ngumwira atiriri mundu wothe ugite mutumia tiga o undu wa utharia na hikia mutumia ungi aruga atiriri mundu wothe ugite mutumia tiga o undu wa utharia na hikia ungi ni atharitie. So apart from infidelity, mtu mwingine ameoa kwa njia nyingine, huyo pia accept. Msomee tena hiyo basi. Sina Biblia ya Kiswahili. Iko si tuko nazo hapo Farodhi hapa.
Unajua kwanza hiyo ya Kikuyu ina state vizuri. Kwanza inatoa vizuri sana. So Alfred inasema mtu yeyote ameoa apart from infidelity, huyo mwingine tayari ametoka nje. Hata mwambie hivi, inasema hivi, yeyote ambaye anaweza acha bibi yake na wewe mwingine isipokuwa tu ni usharati, ana sharati. Yes. Kwa hivyo sasa hiyo usharati ndio dhambi. Tuseme tuko na wewe hapa hivi, tuseme kwamba wewe tumeuana hapa kabisa, na huyu mtu mumeachana kwa sababu ya huyo amesharati, wewe hujasharati. Amekuacha na ameenda. Na maybe tuseme kwamba mmejaribu kuongea ile kitu muisolve kabisa na bado haachi. Na umeona kwamba na ameenda kabisa. Bobo nasema kwamba if mimi mwenyewe nimeachwa sasa hapa, naweza chukua mtu mwingine nioe. Kwa sababu ya jambo lingine tumeachana nalo kwa sababu na bibi yangu kwa sababu hilo jambo. Nitakuwa nina sharati. But if huyo bibi ameenda kwa sababu amesharati. Alafu huyo mtu afikiria kwamba mimi siwezi kaa hivyo, aoe. Huyo babu haisemi kwamba ana sharati. Hivyo ndio inamaanisha. Kiswahili inasema nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya usharati, akaoa mwingine, azini naye amwae yule aliachwa azini. That's it. It is clear. Nasema ukioa mtu mwingine na sio kwa sababu ya usharati, una sharati. Umesharati. Kwa hivyo is only through usharati, kama nimekushika kama bwanangu umesharati, mimi kama bibi yako nimeruhusiwa kuolewa tena. Bado hiyo ni usharati. Si tunasoma Biblia. Wewe unasoma gani? Hapa tu. Because of the unless I have kama niko na any other reason na sio usharati, nimesharati. So, lakini kama nimeolewa sio kwa sababu ya usharati. From mahali anataka tuanzie, tutampeleka ile tulifanya kwa ile sermon kwa sababu kuna part ya Old Testament. You see Old Testament ile inasema kwamba kuna mambo mengi sana ulikuwa nafaa mungeachana nayo kwa sababu ya maybe bibi amefanya, mzee amefanya, mungeachana. For example, ungerala na mtu before umwoe, break virginity ya mtu ulikuwa nafaa kulipa dowry yake. Haukumuoa, break virginity yake, ulikuwa nafaa kulipa dowry yake. kwa bibi. Amekuwa bibi. Whether utamuoa au utamuoa unafaa kulipa dowry. So tukifuata sheria ya Musa hapa, yeyote sasa break virginity ya mtu anafaa mtolee dowry. Na hujamuoa, hiyo ni sheria. Na unasema kwamba Old Testament time ya kuna the period of Garden of Eden, there is a period after sin kuingia nao paka time now ya cross, the period of the law, na kuna period ya after the cross, the dispensations. So if I want to interpret Bible, I must understand the dispensations, because if I mix the two, I'll miss the point. Nikiangalia vile Bible inasema kwamba Old Testament, the reason why Moses alikuwa anasema kwamba watu waachane ni kwa sababu ya hardness of the heart. So ugeacha mtu mpea the certificate of divorce sababu ya mioyo. But now in the New Testament Mungu anatupea new heart, mioyo yetu mpya nao. So tusema kwamba mtu amenikosea, hii haimaanisha kwamba kwa sababu mtu ameenda mesharati ya kwamba umeambiwa kwamba uende uoe, no. Kwa sababu we know so many people ambao za sharati na wale tu wanaketi wanaongea na ile kitu inaisha. Bado kuna mahali unaweza fika ukuta kwamba for example kama hii issue watu wanawana. Kuana. Unaweza uwa mtu kwa sababu tumemkuta na mtu mwingine. Instead ya kumuua, afadhali umwache. That's the thing, umwache ukae. If mtakuja kuelewana no problem. But in case mkose kuelewana, na huyu mtu aende na aolewe. So huyu brother mtakuwa nasema kwamba huyu brother atakaa nao for 40 years. Hii agoje mpaka yule bibi na aliolewa nini? Babu nasema kwamba huyu if amesharati na ameenda. Huyu mwingine ambaye hajasharati, akisikia kwamba anaweza taka kuoa, hajafungwa. Na mmepewa nafasi ya kuongea, mnaweza sikizana na murudiana. That's a good Bible study. Na si ati kwa I sababu think let me tell you Alfred, nafikiri haya ni mambo ambayo inahitaji Bible study. Kwa sababu unaona it's so deep. Unless uelezewe hivyo ndio uelewe, otherwise ukienda ujisomee direct unaweza kosa kuelewa hiyo point. So tutafanya hivi, hiyo sermon tutairudia tena kwa Kiswahili by the way. Kwa Kiswahili by the way. Ili watu waelewe. Sasa hizo ndio zile nakwambia zingine zinapita. Najua anapenda Biblia sana lakini hapo pale mchanganya.
Yeah, thank you pastor. Karibu sana. Asante sana. Thank you so much. Unajua pia kuna watu wengi sana wamefaidika kwa sababu kuna watu bado hawakuwa wameelewa hapo. Anyway, sauti ya Alfred bado iko na shida, so I don't know what we shall do. Do you have another rappel? Oh. Uongezee sauti ya Alfred. Ukaribia mic na yes, sauti. yangu. Si hapa. Okay. Ukaribia mic. Sawa. Sasa I'm also sure kuna watu bado hawajaelewa. I know utasikia ukipigiwa simu na Najua pastor sasa so mtu anataka ukarify vizuri, lakini sasa kama mmesharati nyinyi wote wawili, nyinyi itabidi sasa mkakaa hivyo. You know, kuna watu hufanya nini, wana kulipiza kisasi. Wewe umeenda, basi wacha na mimi niende. So watu kama hao wakiachana hawajaruhusiwa, si ndio? Nyinyi wote mmesharati ni sawa. So mkiachana nyikaeni hivyo. Ukioa ama uolewe, basi sasa uko kwa shida na imestate vizuri. Anyway. Hii maneno sio rahisi, but we thank God. Yes. So Alfred, karibu sana. Asante Barodi. We are not going to take a lot of their time. Yes. Because najua pia Pinnacle Gardens ni kuisha inaisha. Na nafikiri leo tuliona tukiifungua. It is one of the prime project we have ever sold. Ni kama kuuza Muthaiga na unaona penye iko karibu na Nairobi. So tunauza 3 minutes away from Konza International Techno City. 3 minutes. Wow. Unajua juzi tumetembeza watu huko ndani. In fact kuna rafiki yako sana wa hapo mahali kunaitwa Katuma Road. Is it Katumani Road. There's a guy from that area. Anatuonanga tukiingia na yeye alijaribu kuingia akashindwa. Hivyo nitawa link. Sasa anatuonanga na ni Mkamba by the way. Lakini anifuatanga. Ni ngumu kuingia. It's very hard to go because it's a construction site. So therefore this Konza City project is a government project, lakini kuna watu sasa wamenunua huko ndani wanafanya investment. There's a university saa hizi yenye inaendelea na tulionyesha watu wakiangalia hiyo video, hiyo university inaendelea na inajengwa haraka sana. But was shocked kwa sababu tulikuwa tunaona mijengo hii kubwa ya serikali, unashindwa huyu inajengwa aje. Tuliona vitu zingine zinawekwa na huko chini. Nikaelewa sasa hizo building, kujenga hizo building si mchezo. University. Unajua unapata mijengo mizuri sana lakini hujaiona ikianza chini. Hiyo university nafikiri imelalio almost 25 acres. Yes. Na inajengwa na speed nyingine kubwa sana. So within by 2025 mijengo mingi ya Konza itakuwa tayari imepanda. And therefore we want people to take advantage of this. We are 3 minutes away from this Konza City. We are 800 meters from Mombasa Road. Tunauza pesa ngapi Alfred? Na maybe some other aspects unaweza ongezea. Tunauza cash installments which is 1 month at 950. Na kama ni 6 months it's at 1 million, but now with a deposit of 200 but you have 6 months distributedly to do your payments. Producer, nataka unipe picha za Konza, video za Konza. Ndio nilikuwa naongea ndizo mkuu mkiziweka. Ndio watu waweze, I know hatungeweza kufilm kwa sababu kuingia huko ni kazi. Hata hizi ni zile Mungu alituhurumia tu tukaweza kuzichukua kivyetu. And we thank God kwa sababu pia zimesaidia watu kujua kuna jengo. Watu hawajuangi. Watu wafikiria Konza ilinyamaza. Konza I think kuna mkianga wafanyikazi more than 1000 huko kufanya kazi. Over 2000. Barabara zinaendelea. In fact barabara phase 1 ziko 8% complete. And ni vizuri watu wajione kwa sababu watu hufikiria na hii nyumba nasikia imepanda hii sasa. Iko almost na hiyo nyingine. Iko karibu kukaribiana na hiyo nyingine sasa hiyo kubwa. And there is a lot of things happening here on a daily basis, and by 2025 vitu zitakuwa zimebadilika zaidi. Ukiangalia barabara zimewekwa lami. We are talking of 80% complete. Underground, huku cables zinapita chini ni underground. Sewer line iko hapa, cabling iko hapa. Nafikiri ni stima tu itakuwa juu na itakuwa regulated in a way uone cables mingi huko ndani. This is a technology city. This is a techno city, a technology city. Kwa hivyo mpaka hii building wamejenga kuingia huko, venye tu imejengwa inakwambia hii ni technology center. Imejengwa kama Dubai. This is a smart city. In fact more than Dubai. Kwa sababu pia wale designers wa huko pia wametolewa nje ya nchi. Those people who will buy outside this city within 10 kilometer radius, siko hata dakika tatu, almost kilometer and a half kufika hapa.
we are talking of 10 km radius, watakuwa na regulate sana kwa sababu wataki pia wajenge city hapo kuja mjenge slums nje. Kwa hivyo yeyote atanunua hapa nje ama within 10 km radius atakuwa na bahati nzuri sana. Yeah. Because definitely like for example hii university inajengwa uliambi ya this Korean. Yeah. Inaenda haraka sana. So let's assume umenunua hii project yetu alafu ujenge apartment. Kwa sababu unajua wanafunzi na wanafunzi si wote watakaa kwa hostel. Wengine watachagua kuja kukaa nje. Kwa nje ndio ni kwa kina nani? Si ni kwetu. Yeah. Bas. So sasa sauti yangu tena sio poa. Okay. Mungu ni mwaminifu. So ningetaka ufanye hivi ukuje inbox. Hii project imebaki less than 30 plots and we are happy kwa sababu most of the people wenye wananunua mbili. Wow. Na ni wa mama. Hivi kuna mwanaume anunua hii project? Bado. Kama I think kama watatu tu. Watatu. Hizo zingine zimenunuliwa na wamama. Na wamama wanajua kuinvest. Unajua kuna mwingine mwenye alitumia usiku. Yeah. Ni wa village yetu. Lakini huko kwa UK. Yeah. Anajua mpaka babangu mzazi. Anambia aliacha kushonea pale Karinga. Anambia hapana alitoka sana kwa Kangari. So okay, so kwa hivyo Konza is one of the biggest project serikali iko nayo, na surprisingly ni juu pia Mombasa Road tuna expressway. Nafikiri imefanya kila kitu ikuwe rahisi. Saa hizi kutoka JKA kwenda Konza City we are talking of 45 minutes. Hiyo barabara inaenda ikikuwa dual carriage. So wakati dual carriage itafika, then count 30 minutes from JKA kufika pale Konza City. Na hii project si expensive. We are selling at 950k kwa mtu wa cash, and of course mtu wa installment 1 million, a deposit of 200. Alfred, title ziko kwa ofisi. Unajua labda naweza kuwa naongea vitu zangu hapo. Title ni kutransfer tu. So the moment you first start buying, ni processing tu tunaendelea na kufanya nayo. And then by the time you finish, rigs zinaingia. Na tusha fence tayari. Yes. Kwa hivyo mtu mwenye ni actually nimeona mtu anauliza price, tumesema ni 950k cash. Yes. Na hiyo price itashoot very fast because we are the cheapest. Watu wako 3 kilometers away wanauza 1.4. Sisi tuko 3 minutes away. There's difference between 3 kilometers and 3 minutes away. Watu wenye 3 kilometers away wanauza 1.4. The reason as to why hatukuangi expensive maybe could be
Alfred ametoka hiyo area. Kwa hivyo yeye alinunua kitambo. Hakai wale investor wanaenda kununua saa hizi na bei ya saa hizi. Kwa hivyo lazima wapeleke juu ndio wapate pesa. So sisi we are not that expensive. At 950k unaweza maliza hata mwezi mmoja wewe mwenyewe uuze hata 1.5 because it's worth. It is even worth than 1.5 because we are talking of 3 minutes away. Na ni saa hizi unapata shamba. Some few weeks or months to come hautapata. Watu wakishagundua ni nini inaendelea Konza juu bado hawajagundua. Hizi shamba hutapata, shamba iko karibu. So take advantage of this time. Nunua saa hizi at 950k cash, installment 1 million, a deposit of 200, the rest ulipe in 6 months. Hatukupeleki mbio na title ziko kwa ofisi, ziko tayari zote 84. Kwa hivyo tukimaliza tunaingia kwa transfer. So, ningetaka ukuja inbox utupigie na hizi namba. Namba yangu ni 0798008008. Hiyo ni yangu. Inbox upate map. Ama inbox Alfred via 0706 00 ingine Alfred 2338. Yes. 0706 002338. Inbox tukutumia map at least pia uweze kupata nafasi na ni kuisha zinaisha. By the way, from ile siku tulikuwa Tuesday, nafikiri kama 10 zimeenda. Almost 10 or 11 zimeenda. And surprisingly nimekuambia zinanunuliwa na wamama. I don't know, I know investment imechange kabisa. Wamama ndio wananunua shamba. Let me hope ni wababa wanawapea pesa wananunua on behalf of the family. Lakini kwa nini zinaandikwa wamama? Wako pamoja ni wamama. Lakini mbona zinaandikwa wamama? Unajua zingekuwa zinaandikwa wote wawili unaweza fikiria ni ya familia. Lakini mbona zinaandikwa wamama tu? Let's congratulate women. Wame improve sana. And therefore ni muhimu pia wanaume pia wachangamke kidogo, manake kwanza watakuwa wanaambia watu nini. Imagine wamama ndio unapata wanajenga ma apartments na nini. So sijui kama kuna kitu girlfriend ungetaka kuongezea? No, just to be thankful that tumekuja while pastor was preaching and of course tumesikiza tutakuwa nasema. Very nice. Merimo. Ndio. Sasa ni Merimo, ndio? Usimsikia nikwambia ni moja moja. Anaenda kisoma moja moja. Anyway. So thank you so much. Alfred is a nice guy. Na kwa hivyo hata ukimtumia pesa, tunakutumia methods za kutuma pesa. Kuna account ya KCB, kuna M-Pesa, any method you wish. Na hii ni project ikiisha utajilaumu mwenyewe. Ikiwa una mtu wako ungetaka apelekwe kwa site, tunafanyanga hivyo for free every Saturday. Yes. So please make sure umepigia Alfred ama umenipigia after kutoka hapa, because I think we have less than 25 plots. Less than. Could be 20, could be 19, could be less than 25 plots. So make sure, na wale wamehold, ikiwa umepiga simu na ukasema uholdiwe, please pay a deposit very fast. Manake kama ulikuwa unataka plot, let's say 23, alafu umehold for, tunajua tuwapea mtu 2 days or 3 days. Umekosa kulipa. Hiyo plot tumeipeana. Utake kununua sasa, utapata uko plot 50 something. Sasa utalamu nani? So make sure you put a deposit. Hata kama ni small deposit. Usema Farodhi nimeekelea 100, hiyo 100 ingine within 2 days nitakuwa nimeekelea. Please, at least we hold isiende, maana tutakurudisha chini ukikuja. So I think that's all. Jackie, Duncan, vipi jioni mtakuja? Duncan, wewe. Sasa tumekuja saa hizi unataka tukuja jioni. Tumesema tumerudi officially saa 6 ya mchana every Thursday. Ndio tutakuwa tukikuja hapa kwa mitambo every Thursday saa 6 ya mchana na Everett Cephas. So mark mahali ndio usisahau, usianze kututafuta jioni. Maana najua kuna watu tu watatutafuta jioni leo. Wana watakuja like. Wanaandika so cost ni 950k cash, installment 1 million, deposit 200, the rest ulipe in 6 months. And this is one of the best projects you can ever invest. And of course ni vizuri pia ujue ati iko na title deed na ziko tayari. Na in fact ukitaka hiyo video ya title deeds tuko nayo nikiwa kwa ofisi. Ukitaka hizi video za Konza City, unajua unaweza onyesha labda rafiki yako pia anunue. Niko nazo, naweza kutumia inbox. So unaweza itisha map na uitisha videos, nitakutumia ndio pia uone. So 0798 008 008 0798 008 008 ama ya Alfred 0706 002338.
Good. Nafikiri ni sawa. Na najua hii project within 2 weeks itakuwa imeisha. So make sure umechukua hata kama ni plot moja ama mbili, hata kama labda utakuja kujenga apartment or something, na najua tunajenga model house yenye pia itawapea guideline. Yes. Tunaijenga hapo kwa shamba. Na pia borehole inaanza kuchimbwa next week. But remember, Konza City iko na channels 4 za kuingiza maji Konza City. Of course, you are among the beneficiaries wa hiyo maji hapa nje. Na tayari uliona wamejenga ile, what do you call it, treatment area hiyo maji yenye itakuwa inakuja. Ndio wanaipeleka ikiwa safi. Yeah. So, be among the immediate people wenye watakuwa hapa. Pinnacle Gardens Konza. Good. Tutafikisha hapo. So, kabla nimalize, kwa sababu saa hizi najua tuko karibu kufika kwa movie, ingia sasa huko kwa Kenya Movies Channel. Ingia kwa Kenya Movies Channel, and of course ndio uweze kujionea, na nafikiri hata ndio ina run, so wacha niwaachilie muweze kuona movie. Saa hii ndio ina run saa hii. Kwa hivyo wacha niwaache ndio muweze kuendelea kutazama hiyo movie as early as now. Episode 7 ndio ina run saa hizi. Link yake nimekuwekea hapo. So ingia hapo ndio pia uweze kujionea. Yes, you got the link. Hiyo link itakupeleka direct mahali watu wanaona episode 7. Najua kuna wengine wamepotea wakaenda kuona movie. So anyway, thank you so much and God bless you. Bye bye.